Nini akoma. Unakaa kama watu wametoka shule. Wanaenda kwa mashuru gani? Siku mashuru ni hapa ama ni kuna mwingine? Mimi huyu ndio najua. So, murali wa Faruthi wa Thayo TV. Karibu sana haria hothe uratwirorera uri. Atere atia. Aho gwirora kire kirathi na mbere. So, karibu sana murori wa Faruthi wa Thayo TV haria hothe uratwirorera uri. Tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni undu waku we gukorwo ugiturumirira we guku Kenya undu umwe na nja wa bururi ndi kundu gwitagwo Korogoco. Nduire njiguite Korogoco no ndire ndaingira muthenya wa mbere kuingira Korogoco ni umuthi. In fact na andu ingi na ndigwiciria tiganirwo mboro rwa Father Buiro igaga ati itura ria Korogoco ri nginya mundu akaritigira kumbe ni kundu kwega u. Korogoco ni kundu kwega by the way. Na maisha ti moru kuringana uria andu makiendaga gutua ona tiga no parada liguo hai ugakora ringi taru mundu arenderia matharu bara gatagati kwĩ sawa ndinona maundu maingi ati moru kana we no wona waigara Kiambu nona kaundu gugu ndio gutire sawa ni koguo twi Korogoco ndikikane kuri tumatura twana guku thiini Nyayo Korogoco hahetagwo Nyayo warikia ni ukurikia thoko kana turi thoko warikia thoko na nona hajigarire ni hega muno by the way hadirikania hindi ndaikaragira gitanda ona itanagura gitanda ndakomaga thi twari jecinya twaraga mikondoro iri umwe no ngi hau tukerekia na githitobu kiria kinene riu ria twagurire mukondoro kwahanaga tari sherehe I mean hindi twagurire gitanda kwari tari sherehe toriu tugira bas twagura indo igire hamwe gitanda kiu nikio turikaragira nikio giti riu kai ni ndakigua wega ni ndona mukugiikaga guikara ku riu ni ndamwira haha ri gari atigire guikarira ri just the other day ni nani hega muno makiria riu koguo tukire Korogoco kwa ihinda riri ndina family ya wita atia Mere wa Njiro ni gukwa kiaria na ithuĩ thaa ici twina family ya Mere wa Njiro na we have Solomon Githinji Gitei Agnes Wangui Anthony Maina family ĩyo urona haha ina rugano very sad na ndoiga ni rugano rwa kieha witikie ni rwa kieha tondu hindi ria umwe wanyu kumutiga na njira ina kiriga ni mumakaga riria mukurigwo mundu wanyu eku riria ningi mugucoka muigue nionekana na ndari ho mukamaka makiria no ri kumaka ku makiria tita kumaka tondu mamakite ningi nginya makiria gukorwo ati mundu wao ni mamenya ni ora hari onwe mukuo gwituikanga ni ngari ya mugutha agicoka agigitwarwo mocaria wa matekumenya
ngwiciria after thibitari gugithuthuria gĩgĩũka kũmenya nĩo ene mwĩrĩ ũcio na makĩũkora kũrĩa mocarĩ ya KU. Na ona thao ũkĩmenya mwĩrĩ kũrĩa ũrĩ mbeca ikĩaga, mũriũ wa nyina atũraga freezer-inĩ kũrĩa mocarĩ. Ndendo imagine stress cia kwamba kwaga mũndũ ukamenya nĩ akua, mũkamenye mocarĩ na gũtirĩ ũndũ mũngĩhota kũmũteithia, mũtihota kũmũthika, mbeca nĩ ciaga. Kuma March rĩu tũrorete mweri wa mũgwanja mwĩrĩ ũtũraga freezer-inĩ. Nĩ horo wĩkĩha mũno makĩria, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tuoka nĩgatũgerie kũrora kana tũkũma rescue kuma gĩthĩna-inĩ kĩu. Na ona inyuĩ tondũ nĩjũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mahũrire thimũ maragerera such cases, Ngai witũ aromũririkana na arohingũra njĩra. Rĩrĩa twambe tũranĩrie na ng'amu gitũ haha nĩ Joshua nĩ mekwĩithania baadaye, mũnengere ka microphone gaka ngwĩkĩre haha nĩgetha ũhote kũoria. Na ngwĩciria nĩ ũkwanĩrĩra tiguo? Twĩre wĩtagwo atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndũng'ũ. Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndũng'ũ. Mĩrĩ nĩwe wanjaririe, wamenyire atĩa? My brother nĩgetha tũke kũmenya ndarĩ ho, kũrĩa aikaraga itũra rĩa Soweto kũrĩa Gĩthũrai, arata ake arĩa maikaranagia nao nĩ mamwethire after tucokia thutha kidogo tumenye atĩrĩrĩ, kwanyu nĩ kũ, wambĩrĩria hau nĩgetha tũke tũkĩhote gũkũ. Gwitũ nĩ kũrĩa Gatanga, itũra rĩa Kĩhumbu-inĩ, na village nĩ Kahethu, kwa mũthuri wĩtagwo Ndũng'ũ wa Gĩtei wa Ndundu. Ndũng'ũ wa Gĩtei wa Ndundu. Mwena brother cigana? Tũrarĩ na brother igĩrĩ, ũmwe nĩ ũyũ twĩ nake haha, na ũcio ũngĩ nĩ ũcio ũkuĩte. Okay. Haya, brother ũyũ ũkuĩte ĩrarutaga wĩra kũ? Twambĩrĩrie rĩu hau. Brother ũcio ũkuĩte ararutaga mawĩra ma mjengo na kũhacũ gũkũ Nairobi. No gũikara araikaraga Soweto ya Gĩthũrai. Aruta wĩra wa mjengo. Haya, gĩtũcokia rĩu hau uma kumaga na ũrĩa gũgĩthiĩte. Rĩu nĩ kwa hapenire arĩa maikaranagia nao ta wiki ithatũ nĩ mamwethire makĩmwaga, na rĩrĩa mamwagire kũrĩa aikaraga magĩthiĩ kwa my brother, magĩthiĩ makĩmũria kana nĩonete brother yake, tondũ nĩ mamwethete wiki ithatũ na matimuonete. Nake my brother agĩtuĩka shocked tondũ matierĩganĩte. Akĩoya magũrũ the following day agĩthiĩ kũmwetha itũra-inĩ rĩu mena my sister, magĩthiĩ makĩmwetha makĩmwaga. Rĩrĩa mamwethire kũu guothe makĩmwaga na andũ arĩa othe moyaine makĩmorĩrĩria na makĩalatia andũ othe ũrĩa ũkũmuona, makĩhũre riboti. Nĩ agire na tũgĩikara ta mĩeri ĩrĩ o tũtanyaga nĩ tũrĩmuona akiuma na njĩra kana nĩ tũrĩkĩigua riboti nĩ agĩkuĩte. Rĩu thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩguo kwahũrirwo thimũ kuma gĩcagi. Cibũ nĩ ahũrĩirwo thimũ ya kuma gũkũ thibitarĩ. Thutha wa my brother rĩu gũkĩona nĩ aikarire mũno na ndaramenyekana, akĩoya irore. Oya irore ikĩruta rĩtwa rĩake, ikĩruta gĩcomo kĩbandĩ gĩake, na gũkĩoneka aumĩte itũra rĩa Kĩhumbu-inĩ. Cibũ wa Kĩhumbu-inĩ nĩwe wahũrĩirwo thimũ. Ahũrĩrwo thimũ nake agĩthiĩ kwa aciari akwa akĩmamenyithia. Amamenyithia my brother akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo athiĩ kũrĩa KU athiĩ a confirm kana nĩ my brother. Na rĩrĩa athire irore ningĩ ikĩigĩrĩrwo igĩcomora kĩbandĩ, kĩona marĩtwa mau nĩ ma brother yake, na kuma hau mwĩrĩ ũkĩrutwo. Mwĩrĩ rĩrĩa warutirwo nĩ makĩona nĩ my brother. Okay, rĩu gũkũ tũrĩ nĩ kwao hasa? Gũkũ rĩu tũrĩ nĩ kwa my sister. Etagwo atĩa? Etagwo Agnes Wangui. Agnes Wangui yo. Kĩbandĩ gĩaku kĩandĩkĩtwo Agnes Wangui yo? Agnes Wangui Ndũng'ũ. Okay, sawa. Rĩu we nĩwe ũranjethire, watũmirwo nũ kũrĩ niĩ?
niĩ ndatumirwo nĩ my relative wĩ kũrĩa France. Okay. Twĩroragira. Okay. Ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ mwamenya emocarĩ nĩguo nĩ mũgũthiĩ kũmũrora emocarĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo arorwo na confirm rĩu gũgĩtuĩka rĩu kumagia na hau akorwo nĩ tũkũmũthika na ihenya in 10 days nĩ tũkũheo mbirũ ya 10,000. Okay. Gũtaranĩria rĩu na mbirũ ĩno ĩngĩ tondũ nĩ athire ICU mũthenya nĩ ararire mũthenya ũmwe na mũthenya ũcio ũmwe nĩguo mbirũ yokire. Atĩ ICU? Nĩ athire ICU tondũ ndarĩ mũkuo. Asa mũthenya ũcio hĩndĩ ĩyo ndagĩka ĩyo agũthwo nĩ ngari nĩ atwarirwo rĩu nĩ borithi. Ũguo immediately atwarwo ambire gũtwarwo ICU. Athire atwarĩtwo ICU. Okay. Rĩu ona atwarwo ICU ararire mũthenya ũmwe agĩkua the following day agĩtwarwo rĩu mochari. Okay. Kuma hau rĩu ona my brother athiĩ a confirm nĩ werĩ gũgĩtuĩka rĩu nĩ atiga gũtuĩka unknown akĩrutwo karumu karĩa aigĩtwo rĩu agĩtwarwo kũrĩ andũ arĩa makĩrĩ na andũ ao na kumagia na hau gũkĩrwo in 2 weeks mbirũ ĩgũkorwo ĩ ciringi 10,000 kũrĩa mochari. But from after 2 weeks kuma hau nĩ ciringi 1,000 o mũthenya iria tũtarĩ twahota kũruta. Now wait a minute, mwero after 2 weeks mũmũrute ciũko cia 10,000 10,000 mũkĩremwo? Tũkĩremwo nĩ ũndũ wa bill ĩrĩa ĩ kũrĩa. Ũmwe na bill ya thibitarĩ ya biacara? Bill ya thibitarĩ yarĩ 187. That is nĩ ũndũ wa ICU. Nĩ ũndũ wa ICU. Yarĩ 187, 489. Ĩno rĩu nĩ ya ICU. Koguo mũkĩamba kũrĩha bill ya thibitarĩ. Mbeca tũtiarĩhire. Haya. So kĩrĩa gĩkĩ gĩtũmĩte tũkoha nginya nĩ bill ya thibitarĩ? Nĩ bill ya thibitarĩ. Nĩkĩ mwarĩhire hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kĩndũ mwarĩhire? Gũtirĩ kĩndũ twarĩhire tondũ ithuĩ ona twambire kũmaka twagweterwo mbeca iria irendekana. Okay. So oguo rĩ bill ndĩakĩongererekire tondũ nĩ akua. Koguo kĩrĩa mũtaragĩrwo mũthenya 1,000 nĩ marĩhi ma mocarĩ. Marĩhi ma mocarĩ. Mwaregire kũmera mamũwĩvĩre nĩkĩ? Nĩ maregire. Matwĩra tũtware nuthu ya mbia. Twakĩmoria nuthu ya mbia rĩ tũgũkĩruta kũ? Tũkũruta kũ? Rĩu tũkageria kũmerethera situation itũ no makaga kũigua. Tũraria ũhoro wa kuma March. Rĩu kĩimba kĩa brother yanyu gĩtũraga freezer-inĩ? Gĩtũraga freezer na gwatuĩkire ona gũthiĩ kũmuona rĩngĩ kũu ciringi 500. Okay, kamũrutaga mawĩra marĩkũ inyuĩ? Mũrutaga mawĩra hihi mũndũ atangĩhota kũrĩizi mbeca atĩ? No kĩbarũa. Na nĩkĩo njĩraga andũ aya mũtikanahũthie mbeca ona 10,000 thaa icio ũngĩũka wĩtio hina hi ndũngĩciona. Koguo mũndũ ũgĩũka agwĩtie 10,000 thaa ici na ũciage tondũ ti kawaida gũkorwo atĩ ũkĩhota kũrĩithio na 100,000 atĩ tondũ nĩ wetio. Tondũ ĩkĩhe mũndũ kuona mbeca icio nĩ nini uge family yothe yageregire kuonganĩrĩria biũ ethe mbeca icio. Mũndũ none ta tũbeca tũnini no icio ti mbeca nini tiguo. Rĩu koguo rĩu mwakinyirie ha ta family nĩ mwageririe hihi gũgĩcaria kanyamũ narĩ mũngĩtwara thibitarĩ kuma hĩndĩ ĩyo yothe? Ithuĩ rĩu kanyamũ karĩa twakoretwo tũhetwo nĩ aratarĩ mbeca icio ihũthĩkĩte rĩu na gũthiĩ rĩu kũrĩa KU kũhũthĩka na transport na andũ nĩ makinyire handũ rĩu makĩona macaka maya anga nĩ magĩthire mũno rĩu magĩtiga nginya gũcoka gũka. Haya mwekire macaka o mũthenya? Ciumia 2. 2 weeks. Andũ makĩona gũtirĩ ũndũ kũroka? Gũtirĩ ũndũ kũroka na mbeca iria. Macakaya ma kũmũthika kana magwetha bill? Magwetha mbia cia kũrĩha bill na gũthikana. Okay. Haya tũigue brother na kĩnangĩa kaũndũ angĩkiuga tondũ arakĩrĩ brother ya ũcio arakĩhurũkire na nĩwe wagĩtigwo thĩinĩ wa family yo ta brother. So tũgeithie no gĩtwĩre ũndũ ũcio ta family mũhutĩtie atĩa? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Solomon Gĩtĩi wa Ndung'u.
na ucio ni uhurukite ni my brother no rari thutha wakwa na aikara kuria Soweto na aikara yuka kundora rimwe no riu ni ikarite kihinda tutekuonana niguo aratake mokire makijuria kana ndi muonete hau na hau ni ngambiria jukumu tondu manjirire koguo no waine na aratake ni twaine manjui tondu ni akimeraga ni ndi brother yake na ndathia ari kumwethana kuu kuria agithia gucera ngugu okay ni ndathia marima-ini macio kumwetha rĩrĩa ndamwaga riu ni manyonagira hau riu ni ndamwetha ngimera ni ndari mucii ndimuonete na ndiraiguikana na mutugo wake ndaroraga githemba kiu ni araikaraga uguo akeyumiria ndigioka kunjetha no riu gikinya andu gituika ona guka ndaroka na ningi tukanirwo hau na hau ni ngambiria gwetha jukumu kurura guthi kumwetha ngathi kumwetha na kuu icagi-ini marima mothe kuria aratake nginya gwikinya handu ngithi nginya mocari kuria city mocari tugithi tukimurora kuu tukireherwo mundu atwarehirwo tukana tiwe tugithie kungithi nginya KU iyo nime mocari igiri thikaruri-ini rĩa ribaro ni ngithia thikaruri makinjira gutiri kindu ta kiriku ngithi guthi KU thiini kuu thukuru tondu ritwa rigi ni kunyitagwo andu magithi kuu gwetha indo kuu tondu maibura ni athia kuu ngiciria ati no korwo ni anyitirwo borithi makinjira matirĩ mundu manyitĩte riu ni niguo ndahani ndatukanirwo ngikira maicisa nake athie akiroe mocari Kiambu akiroka na hino agikorwo atwaritwo ku ugituka kuu nakuo ndari kundu areka atia ndaronekana riu niguo niguo twaikarire thutha mutheri niguo wakihurirwo thimu ndagitari makiona mundu ndari na mwene na tondu ni mwa borithi iramarehire makimahurira borithi cia kuria Kaha West nio mamuoire makimutwara ku riu no makithia ndagitari cikihurira thigari makimera mundu uyu ni tukwenda mutwire nu riu borithi cioire jukumu ya moya mundu mathi makioya irore magithi kora mathiaga kurora maundu-ini mao mathi magika uhoro uriku riu niguo ndagicokire ngikihurirwo thimu ngirwo gwituka gwatuka your brother nionekanire uthii Kasarani uthii gicagi gwa borithi ngimenya ndiguthii gicagi gwa borithi nguthii borithi cia Kasarani tondu njui Kasarani nigetha mahe uhoro uriku tondu baina ino makahe uhoro uriku riu ni ndathire kuria Kasarani makinjira uhoro ucio tio menaguo ni kahua Kaha West muthigari ucio ngiheo namba yake ndamuhurira riu Kasarani agiuka na indo icio ciothe irore icio mbica cia my brother agikinyonia ni mangiona ni my brother ngimurwo ni my brother riu ahire OP ahe OP niguo twagithire kuria KU twagithie KU tiguo twakirutĩirwo my brother tugikorwo tukiona niwe muku riu ithuĩ ona matwĩra hau tukĩmera ngĩamba ngĩaragia na hau na ndo mocari hau acio makoragwo hau mandĩkaga ngĩmera niĩ ũhoro ũyũ nĩ mũritũ tondu ni kuringana na makinjira mambe ndarĩrwo mbirũ hau tondu meciragia tondu ndakĩmenya makiamba makindaragira hau hĩndĩ ĩyo rĩu kĩhinda-inĩ kĩu niĩ ũndũ ũrĩa wamakire tondu mambire makinjĩra ICU gĩtheri 2025 niĩ ngĩmaka ngĩmera ni mbeca ta icio ni icio na nĩ ng'ano mbeca tũtingĩona ngĩkĩmera niĩ tondu rĩu ona aciari akwa tarĩu mami wakwa nĩ arwarire meciria nginya nĩ ũhoro ũrĩkũ mami wakwa nĩ arwarire meciria ona ndeka tene ona ndoĩ kana my brother nĩ akuire aya ndoĩ mũtiamwĩrire ona twamwĩra icio nĩ ng'ano ndangĩnyitithania tondu nĩ agĩire na mũrimũ ũcio wa meciria na ngwĩciria no ta kĩũndũ ta kĩu agĩire ũyũ wora kana nĩ tuge ngwĩciria kuma hĩndĩ ĩyo my brother hĩndĩ ĩyo ona mbere ĩyo kĩhinda-inĩ gĩkĩ my brother atuĩka nĩ arora nĩguo my mamu ehirirwo nĩ ũhoro ũcio wa gũte fahamu rĩu ona twathiĩ gĩcagi na ndamwĩra ũhoro ũcio ndarĩ naguo ndoĩ tondu nona andũ moka gĩcagi aigaga moka kũmũcerera hĩndĩ ĩyo ya macakaya arona nĩ andũ mokĩte kũmũcerera rĩu niĩ ngĩkĩmera ithuĩ ona tũkĩgeragia ona ngĩtungumania atĩa niĩ ndingĩona ũhoro wa mbeca irĩkũ makĩambia kũnjũria ũhoro wa taitũ ngĩmera mũgũnda witũ gũtirĩ taitũ tondu nĩ atumia maiga merĩ na taitũ nĩ kĩ koguo rĩu icio nĩ ng'ano ũhoro wa taitũ katĩkana kĩrĩ mũngĩigĩrĩra hatirĩ ngĩkĩmera rĩu niĩ mwagĩrĩirwo mũtũnengere my brother tũmũthike tondu ona tũngĩtũra niĩ ndutaga wĩra kĩbarũa
Rĩu kĩbarũa nĩ njathe gĩa kũrĩo gwakwa na rĩngĩ nginya nĩ kĩraga kana nĩ ũhoro wa mbeca ta icio. Ngĩkĩmera rĩu ingĩ mũkanitha inyuĩ mũgeka atĩa? Tondũ korwo nĩ mbeca tũngĩkokire tũgĩre my brother. Tena wakorwo nĩ twekire tũtũikia mũrehire gũkũ. Tondũ ũhoti tũtingĩka atĩa? Tondũ nĩ o mamũrehire gũkũ. Ngĩkĩmera rĩu ithuĩ reke niĩ thiĩ nyambe hurũke. Tondũ niĩ ũhoro ũcio nĩ wari. Rĩu ithuĩ twagĩrĩire gwĩtungumania na njĩra citũ tondũ mũico twagĩrĩire gwĩtungumania atĩa? Wasi ũhoro kahana twagĩire nduma. Rĩu ithuĩ tũkahang'ana kũ tũkahang'ĩte ndũraga mĩhang'o. Guothe gũkaringa ihiga. Rĩu ithuĩ tũgĩkire handũ tũkĩrana rĩu tweterere Mwathani eke kwenda gwake. Tondũ niĩ ndũrathiĩ thibitarĩ kũthaithana kũu. Ngamathaitha ngamaiguithia makanjĩra nĩ gũgũikarwo thĩ anga atĩa. Ngacoka o rĩngĩ niĩ na ngĩhana ta mũndũ ũkinyĩte mũthia rĩu. Tũgagĩikara tukanĩrĩrio nĩ ũhoro ũcio tondũ onokorwo nĩtũreriganithirie atĩ ũhoro ũcio nĩũratũrĩa. Tondũ rĩu nĩ kuma rĩrĩa my brother orire na agĩcoka agĩtuĩka nĩakua. Niĩ ona ndikoragwo ndĩ na thayũ. Kwa ũcio rĩu ũngĩikara ũguo. Mbere nĩ mwarangagia na brother yaku, nĩ mwarangaga mũno? Nĩoka niĩ tonanganaga nake nĩokaga. Ĩthutha rĩngĩ athiĩ nakũu rĩngĩ kũhaco agoka kũndora. Kana nĩ na kanyamũ. Na tondũ nĩ brother yake no niĩ ũka gwetha. Agoka akĩnjĩra my brother ngũrĩra kĩndũ. Ndagĩkorwo na kĩndũ ngamwĩka atĩa? Ngamwĩka atĩ ngĩmũgũrĩra kĩndũ. Rĩu nĩwona kuma hĩndĩ ĩyo rĩu gũgĩthire ũguo akĩũra na akĩũra. Mweriganĩte kuonana rĩrĩa atanoka gũkua? Ti kahinda kanene mũno tondũ kĩndũ mweri-inĩ kwĩrĩ twonanĩte nake kĩndũ mweri-inĩ wa ĩtatũ na kũu ũguo tũkĩambĩrĩria na kũu. Niĩ ngĩthiĩ na gũkũ Westland kũu nathiaga gwetha wĩra. Tũgĩcemania nake rũcinĩ tene mũno ngĩmũria ngĩmwĩra akĩnjĩra niĩ nyuma na haha ndathiĩ ũũ. Akĩnjũria ngĩmwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ no ndathiĩ na gũkũ gwetha wĩra tondũ ndirĩ na kĩ. Akĩnjũria tũkĩaranĩria akĩnjĩra rĩu ma Ngai rĩu ikarĩte atĩa ma rĩu mũrarĩa kĩ kana rĩu ndũragĩrĩrĩka mũno. Ngĩmwĩra ngũgĩka atĩa rĩu niĩ ndathiĩ gwetha wĩra nĩ tondũ ndirĩ na namna. Akĩnjĩra kĩreke thiĩ na gũkũ tũkuonana ũrĩa Mwathani egwĩka atĩa kũmanĩrĩria ũguo hau na hau. Mũtianacoka kuonana rĩngĩ nginya hĩndĩ ĩyo. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, thibitarĩ wa KU waregire kũmwĩvĩra bill ĩno nĩkĩ? Nĩmaregire. Tondũ rĩrĩ rĩu nĩ matigwo na mwĩrĩ nĩ mamũgiria mũthike nĩ ũndũ wa bill. Na nĩ marona biũ nĩ mwagire tondũ rĩrĩ kuma March, April, May, June rĩu tũrorete wa mũgwanja. Matingĩrahotire kũrora marore rĩu haha nĩ haritũhire andũ aya ngati matita mekuona kĩndũ. Moigaga atĩ no nginya mũigĩrĩre kĩndũ. Ngamoria tũraigĩrĩra kĩ na nginya ona cia kũrĩa na maũndũ mangĩ nĩ thĩna. Tena mamuga kana mũrwaru. Ndũragũcurika na kĩ. Rĩu no gũcurika niĩ na ngĩrigwo nĩ atĩa. Ngĩmoria ona imwe ndamera na magio korwo na inyuĩ. Mũrahũmania nake. Rĩu mũrahũmania na niĩ nĩkĩ mũrahũmania na niĩ. Tondũ ndamerire rĩu niĩ tũtikĩrĩ na andũ twĩ nao. Manjũra gĩtĩkaga twĩ na andũ. Ngĩmera andũ arĩkũ? Hakuna watu. Ũcio nĩ mũciari. Baba akĩrĩ ho. No nake nĩwona nĩ kĩũndũ kĩu anga nĩ ũndũ wa mũkũrũ wakwa na maũndũ macio nake akĩhana ta mũndũ. Rĩu nĩwona hatirĩ ũhoro wake. Tondũ rĩu nokorwo nĩ aya nĩwona gũtirĩ mũndũ atĩ wĩna ũteithio atĩ tũngĩteithania. Rĩu nĩ gũikara atĩa. Makĩnjũria atĩ matirĩ na tata. Ngĩmera na tata akwa ona mahanire mami kũrwara ũguo nĩ marwarirwo nao. Rĩu gũtirĩ kũndũ ũngĩhũgũra. Ũgũkĩhũra kũ? Tiga ũgetereire Mwathani agĩke kwenda gwake rĩu. Na machungu na mathĩna maku. Tondũ rĩu nĩwona brother wakwa nĩakuire ũrakira. Atĩ korwo mũndũ nĩ okĩre hau freezer-inĩ no aitire maithori atara atĩ nĩ agire gũthikwo mbia nĩ ciagire. Rĩu ta family mũrakinyĩte handũ mũkona gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrahotekeka. Ithuĩ twararĩte gũkua ngoro tondũ rĩrĩ twageria gũkĩhũgũra twageria atĩa tũngĩnyita twendi. Ndiĩ tũrakinyĩte poico. Tondũ ta rĩu ona nĩtũrarĩtie na baba wakwa. Baba twaria na ngara. Mwĩra rĩu arahakinya rĩu nĩ ũguo. Nĩũrake anjĩra rĩu kaba rĩu ũhoro ũcio no wĩikarire tondũ gũtirĩ na njĩra rĩu. Arona ũguo nĩ ũratutura tondũ tũrakire tũkaririkana brother arĩa mothe.
Tauni na hitukagira hau githwe na kibarua. Ndakire go ndacuthiriria kuga iguri faro ni ngaigua o maithori. Ona ni ndakwaria tondu thira kwaria na andu manjuria ngambia ogurira. Karigara my brother na hari mboca na gutire ndu tiende katatia. Undu wothe ni urigite ihira riu. Unika twagikira uguo riu. Tukiuga mwathani ngagenda gwake tondu riu turakire tukahiga no korwo riu mangena kumuthika muthike tondu tutafanya nini nda turathia moca ri kumathaitha ngatira ngimathaitha ngamaiguithia ngambere nginya mapinya arwarie matingĩigua timatindaga makĩnjĩra njigĩrĩre mbia ngamari ndaigĩrĩra mbeca irĩkũ nginya nĩ kĩbarũa nĩguo etha mũndũ arathiĩ gwetha rĩngĩ nĩ ũraga ũgũthiĩ gwetha kĩbarũa kana gĩa kũrĩa kana kũrũgamĩrĩra matũũrĩre maku kana nĩ mocarĩ mbeca ta icio nĩwona rĩu kwagĩte mũndũ wĩ KU ũngĩigua tha nĩ andũ ngĩenda kũmenya nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ acio tondũ nĩmarakĩona ona mũndũ akĩroraga ndamoragia njũkaga gũkũ ndindaga gũkũ ndĩ wiki njũkaga gũkũ nĩ mwaga tena kaĩkorwo aciari icio mũranjĩra nĩ ta gũthekerera ona ndamerire tiga igũthira nĩ ta gũthekerera mũrathekerera niĩ ndĩna ruo rwa my brother mocarĩ mũcoka gũtira kũnjuria ciũria citarĩ na kũrĩa igi poleni sana moya ihinya nĩwona rĩu wathiĩ nginya ona ũikarĩte harĩa ũikarĩte ona irio nĩ ciaremire nginya kũrĩka ona ũthiaga kũrĩa nginya ona ũkĩaga thayũ ta rĩu niĩ kuma my brother ũhoro ũcio atũtiga na akua niĩ nĩndagire thayũ na ndirĩ njiguaga wĩ mwega rĩu tondũ ngiraga ndaririkana ndaimagine kaigua ũru mũno ngoro yao nĩ njũĩ nĩ haritũ gũkoma ũkĩmenyaga atĩ he mũndũ wĩ mocarĩ mwaguo nĩ gũkorwo mũthikĩte na mbia nĩ ciagire nĩ njũĩ kuona toro ti raithi ndũngĩona toro na ndũruona ũndũ mwega baba nyuĩkaga atĩa baba rĩu nake anita atukanĩirwo ta rĩu na iyo nĩ twathiĩ nake ũhoro ũcio wa my brother rĩu twathiĩ nake ndamũtarĩria ũrĩa maroiga onake rĩu arahana ta moko na igũrũ aranjĩra rĩu niĩ ũrĩa mekwenda tondũ rĩrĩ ũrĩa marĩtua tondũ tutafanyaje tondũ rĩrĩ nĩ mandari na ũndũ angĩka one baba rĩu ha mũndũ akinya rĩu akiuga rĩu ũrĩa marĩtua nĩo menake na tũtithiĩ kũmũruta na hinya maricairio makagĩdicidi mekete niĩ no baba nĩguo anjĩrĩte tondũ rĩu ndĩragĩthĩnĩka hakiri no atafanya nini rĩu harĩ mũndũ ũgĩkinya handũ rĩu ũkarigwo ũrĩa ũgwĩka rĩu akiuga rĩu wendo wa Ngai wĩkĩke rĩu no rĩu ona ũgĩkĩka no rĩu ona thĩna ngoro tondũ rathiĩ kwĩhe thayũ ũrona thayũ tondũ ona mangĩkinya nĩ mamũthika ona kuu mocarĩ bado mũtirĩ tũthiĩ na thayũ ũndũ ũcio mũtimũthikĩte inyuĩ tũtirĩ tũkagĩa thayũ tũrĩkira tũkaririka tondũ ona kaba tũmatũne tuone nĩ twamũthika ngoro ciitũ cigĩe thayũ rĩu nĩ ũhoro mũritũ mũno ciũkageria nginya kwandĩka marũa batĩrĩ akandĩka nginya marũa ona ũkarigwo kaĩ thibitarĩ na andũ aya karĩ andũ a mũthigĩrĩga ũrĩkũ ĩtondũ ona ekĩragwo atĩ nĩ private no wa thirikari bado ithe kaĩ yuti ya thirikari ũkarigwo ũmũ karĩ ũmũ wa mũthemba ũrĩkũ tondũ mbeca ta icio ciothe utingiuma kũ mbeca ta icio ngiri magana nĩwona rĩu no karigwo kagũthiaga atĩa tondũ mam ngwenda ũhe namba yaku ni 0722 21 98 97 that is 0722 219 897 ikuruta Agnes Dongo rĩtwa rĩngĩ rĩa kerĩ Agnes Wangũi Dongo kana Agnes Dongo mũrori wa barothi wa TV twĩ gũkũ kwa kana thĩinĩ wa family ĩno na reke ngwĩre no wone mbeca ici tarĩ let me tell you no menya na gũkũ nja andũ aingĩ matingĩhota kũmenya atĩ nginya kabiru ka ngiri 50 kũrĩ mũndũ ũtangĩka afford no igua kuma rĩrĩa merirwo biru hau noho maũndũ mothe maritũheire
na hĩndĩ ĩyo Bill ona ndĩakĩrĩ nene tondũ no igua mocarĩ marĩhagio ngiri o mũthenya maga kũgĩra mwĩrĩ mũthenya ũcio ngiri rũcio maga kũgĩra mwĩrĩ ngiri hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngiri rĩu koguo Bill yao thaa ici ngiri 300 tiguo tweka mathabu coka 301,000 na ndĩrona thiri ũrĩa ona ũkoretwo ũrĩ mũru nĩ ũrĩa wa thibitarĩ ũyũ ũngĩ wothe wongerereka nĩ ũndũ wa kwaga kũruta mwĩrĩ tondũ o mũthenya marĩhagio ngiri kũiga mwĩrĩ ũcio kũu gũtirĩ ũndũ tũkuga no ũrĩa Ngai egũkĩhota gũtũteithia tondũ korwo andũ acio no mataũkwo atĩ mwĩrĩ ũyũ wathi gũthikwo ona arĩ o thibitarĩ na nĩ ĩrabatara gũthondeka mbeca kana ĩrĩ o mocarĩ rĩmwe nĩ wega kũrora tũmaũndũ tũngĩ ndĩrenda kĩrĩa Ngai egũkũhotithia tũteithie bamĩrĩ ĩno kĩrĩa Ngai egũkũhotithia nakĩo angĩkorwo biũ nĩ ũĩ Ngai nĩ akũhete ngiri tũikĩria ngiri akorwo nĩ ũĩ Ngai nĩ akũhete ngiri kana ona ngiri 10 tũhũmũkie bamĩrĩ ĩno mone thayũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wanyu egũkuona mũkamenyaga mocarĩ freezer-inĩ atĩ mũndũ ũcio angĩũkĩra hau angĩamba gũita maithori ona harĩa tũire tũna mwagire mbeca nĩ horo mũritũ mũno makĩria waiga rĩtwa nĩ Agnes Wangũi Ndung'u Michelle Wambui rĩtwa nĩ Agnes Wangũi Ndung'u Wangũi Ndung'u thengi mũno mangĩrĩti wa naruo no tũmaciringi 250 may God bless you so much kĩrĩa Ngai witũ gũkũhotithia nakĩo twehererie bamĩrĩ ĩno mũrigo ũyũ korwo wĩ hau biũ na no ũhote gũtũhũthĩria mũrigo ũyũ Ngai nĩ akũrathimĩte na no ũhote gũtũhũthĩria mũrigo ũyũ ĩtĩkĩra tu gũtũkwatha na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno makĩria Catherine Ndung'u Ngai witũ akũrathima na watũikĩria ciringi 1000 may God bless you so much na nĩnjũĩ nĩ ngũikĩirio ciringi 5000 haha nĩ Reverend Kefas na Mr. Maina nĩ ekũnjikĩirie 7,000 na nĩnjũĩ nĩ ũmongerere 3,000 nĩnjũĩ nĩ egũciongerera tũrĩ o haha reke nyambe ndume icio Reverend njikĩirie ciringi 5,000 no onawe ũratwĩrorera harĩa Ngai witũ egũkũhotithia ona okorwo nĩ ngiri yoma ndakwĩra nĩ egũkwamũra bamĩrĩ ĩno ĩtũraga na maithori bamĩrĩ ĩno ĩtũraga na kĩeha matirĩ mona thayũ Michelle nyandĩkĩte Wangũi kana ndandĩka Wangũ sorry nyandĩna manyandĩkĩte Wangũ nĩ ndanyita Michelle pole nĩ Michelle nĩ Agnes Wangũi sorry area pinete ngwĩciria nĩyo ngwĩkĩrĩte Wangũi haya pole Michelle nĩma nĩ 0722 219,897 ikaruta Agnes Wangũi Ndung'u Agnes Wangũi Ndung'u Agnes Wangũi Ndung'u ti Agnes Wangũ Agnes Wangũi Ndung'u rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa harĩ kuma hau Ngai witũ aromũrathima mũkĩrũgama na nyũmba ĩno mũkĩnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno ndũgĩtwo Lucy Kashonga na watũma ciringi 1,000 may God bless you so much na niĩ nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ ikuonekana ndume icio cia Mr. Maina na Reverend Kefas Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ wagũthondeka njĩra na mbeca icio nĩ ikuonekana Faith Mũthoni thengio nĩ watũhe ngiri Ngai witũ arokũririkana mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũikĩria ngiri tũhũmũre maithori ma andũ aya matige gũtũra na kĩrĩro matige gũtũra na kĩeha na arĩ bamĩrĩ ĩno yao ĩkĩgĩa thayũ nĩ ũraimagine mwena mũndũ mocarĩ nĩ agũtha mĩeri 3 arorete mweri wena mũtarĩ mwamenya akoima mocarĩ atia of course gũtirĩ hĩndĩ mũngĩona naigua mekire maũmboreci makĩnoga magĩtigana namo na matiramenyaga kũrĩa mbeca ikoima finally no tondũ Ngai witũ nake nĩ arĩ hinya rĩ nĩnjũĩ Ngai nĩ athondeka njĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩnjũĩ ũndũ ũcio no gũtuĩka wa gũkinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya thengi mũno Agnes ingĩcũ Ngai witũ akũrathime Ngai witũ akuonekanĩre no watũikirie ciringi 10,000 may God bless you so much nĩ ũguo weka Margaret Njoroge thengi no tukirie ciringi 100 may God bless you so much asante sana Ngai witũ akũrathime mũno makĩria Jeremia Muigai thengi Ngai witũ akũririkane ta imagine ũguo reka ũrahura bamĩrĩ ĩno maithori bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrĩrĩte kũigana no maithori maraita nĩ marĩrĩte kũigana nĩ maherete kũigana nĩ magĩte thayũ kũigana koguo matũngĩmagiria tu maithori mũthenya wa ũmũthĩ no njiguo na nĩ ngoro yakwa yagĩetha na nĩguo ndakwĩrire my sister ngĩkwĩra niĩ nĩ ngoka na nĩ ngwethe ndĩarĩ njuke mũthenya wa ira ndĩarĩ gũteithia mũrĩ ũngĩ wa ithe witũ koguo nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra sawa koguo namba ya 0722 219 897 0722 219,897 ikuruta Agnes Wangũi Ndung'u tũikirie ciringi 500 na Ruth Karanja thengi makĩria Ruth thaa ici ũguo haha twĩna ngiri 14
na ndenda gutuma icio ingi haha ngiri 12 0722 219 897 0722 219 897. Ũngĩkorwo na mũthuri akĩrĩra ũmenye handũ hau ti hahũthũ, na koguo rĩ maithori ma mũthuri matiumaga ũguo. Koguo ũngĩona athuri aya makĩrĩra nĩ kuuga ũndũ ũcio nĩ ũmagĩte kwa ihinda iraya. No hau ũndũ ũmwe niĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie atĩ Ngai ndagaga anja ya ũndũ wothe. No ũndũ ũcio ũragũthĩnia, Ngai ena anja yaguo. In fact gũtuĩkaga ambĩte kũmba anja mbere ya thĩna. Koguo thĩna ũngĩũka we akoragwo rĩndĩ ombĩte anja, na koguo Ngai no amenyaga mũthenya ũmwe no tũgoka na tũikare haha na mbeca icio no ikonekana. Koguo thaa icio ũguo tũraria twĩna ciringi ngiri 27 na igana tũrabatara ciringi ngiri 300 andũ a Ngai. Koguo ikorwo wi hau na nĩ wĩ Ngai nĩ akũhotithĩtie o to cio wetwo Agnes Ngesho watũma ciringi ngiri 10 biũ nĩ wĩ hau na no ũhote gũtwĩkĩria ngiri ciaku 20. Tokorwo wĩ hau na Ngai nĩ akũhotithĩtie gũikia ngiri 15 citũhũthahũthĩrie mũrigo ũyũ. Family ĩno ĩthiĩ hurukie brother yao, nona thayũ ũcio mekũgĩa, ona we Ngai nĩ agũkũhe thayũ. Ona we ratũma ciringi ngiri 2 Emily Mwangi nĩ atũma ciringi ngiri 5 Ngai witũ akũrathime. Veronica Ndirangu nĩ atũma ciringi ngiri 2 Ngai witũ akũrathime. Ona we ratũma ngiri, we ratũma 500, we ratũma 200 gwaku gũtikaga thayũ. Ngai egũtũra hete mũciĩ waku thayũ nĩ ũndũ wa gĩko kĩu ũreka. Monica Macharia 500 nĩ ciaingĩra. May God bless you so much. Kĩrĩa Ngai akũhe ona ũngĩigua biũ gũtũhe ngiri 50 uge barothi nĩ ndona kĩgirĩko kĩanyu reke ndĩmuongere ngiri 50 cibaibie kĩondo kĩanyu nĩgetha mũhote kũruta mwĩrĩ ũcio wa mũthuri ũcio nĩgetha agathikwo. Family ĩno nĩ ĩkũgĩa thayũ, na wona yagĩa thayũ ona gwaku gũgũtũra thayũ. Thank you Cynthia Mutunga no atwĩkire ciringi 200. May God bless you so much. Thaa icio gũtwĩna ciringi ngiri 34 na 900 na no tuthiete wega mũno makĩria. Ngũria twĩkorogoco kwa sister ya mũndũ ũyũ wĩkĩtio gũtũtiga nĩ brother yake, na ũyũ no brother ũcio tũtigĩte na sister ũcio tũtigĩte, onake nĩ mũthuri wa sister ũcio tũtigĩte, na gũtuĩkaga mũraiga nĩkĩ ekire mũndũ ũcio nĩ ngari ya mũgũthire kana agũthirwo nĩ ngari akĩoywo nĩ akĩrescue nĩ borithi agĩtwarwo KU Rifaro. Okay, Ngai witũ no mwahokeku. Thengi mũno Jerry Gathũngũ no atũmĩra ciringi ngiri 5,700. May God bless you so much. Ngai witũ arokuonekanĩra na atũrĩa hete nyũmba yaku thayũ. Mũndũ gwĩtwo Pauline Muigai, Ngai witũ akũririkana mũno no atũhe ciringi ngiri 2. Family yaku ĩtũre na thayũ matukũ maku mothe, na Ngai witũ nĩ mwahokeku. Twĩna ciringi ngiri 42 thaa ici. Turabatara ciringi ngiri 300 memwe. Paul, thank you 200 nĩ cioka. May God bless you so much. Ngai witũ arohe mũciĩ waku thayũ matukũ maya mũgũtũra nĩ ũndũ wa ciringi icio 200. May God bless you so much. Namba ya thimũ nĩ 0722 219 897 0722 219 897. Angĩkorwo nĩ ũramenya biũ na twĩrorera, Ngai witũ akũhete ũhoti wa kũruta ngiri 50, ngiri 30, ngiri 20, 10, ngiri 5, ciringi 100 twĩtĩkĩrĩte kĩndũ gĩothe ũgũtũma haha nĩ tondũ Ngai witũ agũkũrathimĩra kĩo. Beatrice, thank you nĩ ciringi 500 nĩ cioka. May God bless you so much. Thaa icio gũtwĩna ngiri 43 na 400. Nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nayo family ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩkaga thayũ rĩngĩ. Ngai witũ egũtũra mũhete thayũ. Gaga kana rĩo kaũndũ ga kũmũhutia nĩgetha hihi mwenyenye no inyuĩ mũtirĩ akwenyenya. Ngai nĩ aramenyaga no akarehe anja nĩguo. Koguo mwĩyũmĩrĩrie, mwĩkĩre hinya. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia na mbeca icio nĩ ikuonekana, na ona aciari nĩ njũĩ nĩ megũkena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Keno gĩakwa nĩ rĩrĩa mwĩrĩ ũcio kũinũka na ũhurũke tiguo. Koguo mwĩtĩkĩre kũgĩa na thayũ. Nĩ twaheo ciringi 500 nĩ mũndũ gwĩtwo Jane Muthiru. Thengi mũno makĩria Jane Muthiru. Na thaa ici ũguo tũraria twĩna ciringi nginyagia ciringi ngiri 43 na 900, na no tũthiĩte wega mũno makĩria. Namba ya thimũ njokere o rĩngĩ nĩ 0722 219 897 0722 219 897. No nyende tũgĩe na challenge ya ngiri, na challenge ya ngiri 5, ngiri 10 na ngiri 20 nĩgetha tũhote kũhĩka ũndũ ũyũ. Koguo ĩkorwo wĩ hau na nĩ wĩ Ngai akũrathimĩte na ngiri 10, toguo Agnes Kĩcweka ĩtĩkĩra tũgũtwĩkĩria ngiri 10. Angĩkorwo nĩ wĩ haha na no ũtũhe ngiri 20 tondũ Ngai nĩ akũhotithĩtie, tũrathimĩtwo na njĩra tofauti. Angĩkorwo we nĩ ũĩ Ngai akũrathimĩte na ũhoti wa gũtũhe ngiri 2, ĩtĩkĩra tũgũtũhe kana ngiri 5 kana ona 500 kana ona macio merĩ. Ngai witũ nĩ agũkũrathima ona igana rĩu rĩaku tũthiregete nĩgetha family ĩno ĩgĩe na thayũ. Nĩ mehia macio brother yake ekire
atũre freezer-inĩ already ana ruo rwa kũgũthwo nĩ ngari nĩ cio nĩ akoma thibitarĩ athia ICU acoka akua yani one mũkuo no taragerera ruo gũtũra freezer-inĩ tikaba hurũkio bamĩrĩ yonage kaburi hau nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thengiũ mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Pauline Kĩniaru nĩ atwĩkire ciringi 5,700 thengiũ mũno makĩria Pauline witũ ona ũngĩhutio ta Pauline aigua biũ nĩ egũtũhe 5,000 Ngai witũ nĩ akũhutie onawe ũngĩhutio ta Agnes wĩiguo nĩ ũgũtũhe ciringi 10,000 ĩtĩkĩra tu kũhutio wĩ ũngĩiguo nĩ ũgũtũhe 1,000 kana nĩ ũgũtũhe 200 kana 3 kana ona 5 kĩrĩa Ngai egũkũhutia ũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gutu gũtũhe tondũ bamĩrĩ ĩno yagĩa thayũ gwaku gũkũgĩa thayũ ona makĩria nĩ tondũ nĩ warũgama na bamĩrĩ ĩgũgũbataire hĩndĩ ta ĩno bamĩrĩ ĩno no ende kũrĩa wega ndĩngĩhota kũrĩa wega andũ aya nĩ akwĩhuhĩrĩria no igua ũrĩa matwĩra koguo mũndũ ũyũ ndakarĩ kinyenda akĩririkanaga mũrũ wa nyina arĩ kũrĩa mocarĩ freezer-inĩ koguo ni no nyende tũrũgame na nyũmba ĩno ũrĩa Ngai witũ agũtũhotithia na Ngai nĩ ekũmũrathima twĩkire ciringi 300 nĩ mũndũ gwĩtwo Macĩmbũrũ thengiũ mũno makĩria Macĩmbũrũ witũ Ngai witũ arokũririkana na thaa ici ũguo twĩna ciringi 50,000 tũtigie 250 tũtigie 251 twĩna ciringi 50,000 tũbataraga 300 koguo nona 50,000 nĩ cionekana thina mona icio ingĩ 250 no cikuonekana tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nona macio maithori manyu Ngai aramagiria ũmũthĩ ũyũ tũrĩ haha mũndũ gwĩtwo Tricia Gaturu no ikia ciringi 100 may God bless you so much thengiũ Vincent Karanja no ikia ciringi 200 Ngai witũ akũririkane mũrũ wa ithe witũ may God bless you so much thank you Agigesho thank you so much asante sana nĩ njũĩ nĩ megũbatara even more no tũngĩamba tuone ici ciakwamba kũmũruta mocarĩ ĩtũmenyage nĩ oima ici ingĩ cigũkĩra na ici cia marupurupu macio maithandũkũ na kĩrĩa tũngĩamba tuone ici 300 memwe tũmenyage atĩ gũtirĩ handũ tũngĩona nĩ akĩũria na mocarĩ kahama tũnengere mwĩrĩ tũikare naguo tũmenyage atĩ rĩu ndũrĩ thibitarĩ no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia na njĩra ciothe so tuthiĩte na mbere wega mũno makĩria namba nĩ 0722 219 897 0722 219 897 rĩtwa nĩ Agnes Wangui Ndung'u nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhotithĩtie Ngai nĩ akũhete ũhoti iwe ndũrĩ na mũrwaru handũ ndũrĩ na mũndũ mũrwaru we ndũrĩ mũrwaru gũtirĩ mũndũ wanyu wĩna thĩna na Ngai nĩ akũhete kanyamũ ĩtĩkĩra tu gũtũikĩria tũkwamũre bamĩrĩ ĩno ĩthiĩ kahurũkie brother yao ũrĩa wahurũkire na njĩra ĩna kĩrĩga tũgũtuĩka nĩ ngari ya mũgũthire na arĩa mahotire kũmũrescue magĩthiĩ makĩmũtwara thibitarĩ agĩcoka agĩthiĩ mocarĩ akĩhurũka the following day na koguo nĩ mabatairwo mbiru ya 300 memwe mahote kũhurũkia mũrũ wa nyina wao ũrĩa waigirwo mocarĩ o March thaa ici tũrorete mweri wa 7 nĩ magire mbeca cia kũmũruta mocarĩ makamũrike na makĩgeririe kũria thibitarĩ kana no ĩngĩhote gwĩka atĩ kũmawĩvĩra gũgĩtuĩka aca magĩkĩrwo kai na mbeca na nĩkĩo tũkĩte kũmahũmũra mũrigo ũyũ koguo ĩkorwo wĩ hau na biũ nĩ ũĩ Ngai nĩ akũrathimĩte ona okorwo rĩngĩ Ngai ndakũhete atĩ kĩndũ kĩu ngiuga kĩnene na nĩ akũhotithĩtie gũtũhe 1,000 ĩtĩkĩra tu gũtũhe eko Ngai nĩ akũhotithĩtie gũtũhe ta rĩu thengiũ mũno Eunice Thiru no atũhe ciringi 1,000 Ngai witũ akũrathime mũno make no ũngĩ ũgũtũhe 1,000 no ũngĩ ũgũtũhe 5,000 no ũngĩ ũgũtũhe 10,000 ta ũrĩa Agnes eka aĩkorwo wĩ haha ĩtĩkĩra gũtũhe na Ngai nĩ agũtũrathima na agwĩke maũndũ mega koguo mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Ndung'u nĩ tũhe ciringi 500 thengiũ mũno makĩria Mĩrĩ Ndung'u thengiũ mũno makĩria Mĩrĩ Ndung'u aingĩra challenge ya ciringi 500 Ngai witũ akũrathime nake mũndũ gwĩtwo Eunice Thiru aingĩra challenge ya ciringi 1,000 ona no aingĩre challenge ya 5 kana ya 1,000 kana 2,000 kana 5 kana 10 icio nĩ igũtũteithia gũtũhũthĩria mũrigo ũrĩa twĩnaguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na nĩgetha twehererie bamĩrĩ ĩno maithori nĩ marĩrĩte kũigana nĩ maherete kũigana nĩ magĩte thayũ kũigana Ann Maina thengiũ no igana rĩu atatũmĩra Ann witũ Ngai witũ arokũririkana nĩ ũndũ wa ciringi icio igana nĩ ciatũkwamũra handũ Ngai witũ arotũma bamĩrĩ yaku ĩtũre na thayũ na ndĩkanage thayũ namba nĩ 0722 219 897 0722 219 897 0722 219 897 iyo niyo namba ĩrĩa tũrahũthĩra ĩraruta Agnes Wangui Ndung'u Agnes Wangui Ndung'u na no tũthiĩte wega mũno makĩria thaa ici ona twĩna ciringi 50,000
aha tha ici twambia gucietha twina ciringi 52 na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno makĩria. Nĩ mũrĩ ciana ingĩ baba witũ? Ngai sister ũngĩ nĩ harĩ my sister nĩ tũrĩ my sister worire ũrarĩ ndabuatĩte abotige the sister worire agĩthiĩ kũ? Tũthiĩ kũrĩa athire kuma 91. Kai, what do you mean? Worire ũrĩa akiura ũũ nake akua gĩkuũ kĩna kĩriga. Mangĩ nĩ maritũ. Orire atĩa kana orire kũ? Ekire ũguo aikaraga kwĩ aniko aikaraga kũrĩa Kimbo ya Gĩthũrai. Rĩu akiuga maici cio oke kũikarage amũroragĩre mwana tondũ mũtumia wake nĩarutaga wĩra agĩũka nake maici nĩagĩte mwana arĩ o thukuru. Rĩu agĩtuĩka oke na mwana wake aikarage kũ? Aniko akiuga maici nĩambia kũrekereria mwana na hau hereri ahota gũthiĩ reri-inĩ akinyĩrwo mũgithi gũgĩtuĩka agĩrwo amũrehe mũciĩ akĩrwo nĩ baba akĩmũrehe na akĩmũrehe amũrehe ni ndarĩ mũciĩ ndarĩ hau na tũgĩkĩmwamũkĩra wega na gũtirĩ ũndũ warĩ na thĩna akiuga nĩegũcoka tũkĩmumagaria stage-inĩ na baba na mami na harĩ na mũndũ ũngĩ ndamenya nũ. Rĩu akĩrwo kiugo kĩrĩa erirwo nĩ baba erirwo wona wathiĩ tondũ nĩatigire kana kaigana ũũ agĩtigĩra mami akĩrwo wona wathiĩ ũke kũrora mwana waku ona okorwo nĩũrĩtũrehagĩra kĩndũ akiuga hau na hau. My sister athiĩ tũtiacokire kũmuona rĩngĩ tũkĩigua atĩ harĩa Gĩthũrai Kimbo arũgara he kĩrabu kĩarĩ ngumo mũno atĩ marĩ ndũgũ na mũkabira tũtamenyaga nĩ mũbaruo kana nĩ mũgĩthii atĩ magire o rĩmwe agĩtuĩka atĩ nĩathiĩ na nĩathiĩ. Rĩu tũtũrĩte tũmwethete kuma 1991. O gacagaci-inĩ no my brother akue my brother akua hanga kũmwetha gũgĩũka riboti atĩ gũgĩtuĩka atĩ my sister nĩonwo Kakamega thoko. Rĩu rĩu na kĩũndũ gĩkĩ my brother gĩkiumĩra atĩ nĩoneka nĩ mũkuũ. Rĩu arĩa bangĩte thiĩ Kakamega ciumanĩra cierĩ ĩni sister mwerwo nĩonekana Kakamega thoko akĩonekana Kakamega nake brother yaku mwerwo nĩ akua nake nĩ akua. Rĩu ndĩ na harakati-inĩ atĩ rĩngĩ magũgũthiĩ na guo Kakamega ĩgagĩtuĩrie ngĩgĩtukanĩra tondũ ndĩrarĩa no korwo hihi kĩũndũ gĩkĩ no korwo ekuonekanĩrwo haha. Joyce Njambi Joyce Njambi andũ nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ? arĩ ta koro chocolate ũguo marĩ ũguo na arĩ mũkuhĩ. Ndũkĩmwĩre tokorwo nĩ arerorera arĩ o haha? Joyce Njambi niĩ ndĩ brother yaku Gĩtĩi na nĩ wathire ũgĩtũtigĩra mwana na nĩ wathire na tũtimenya kũrĩa wathire. Rĩu angĩkorwo nĩ wanjigua tafadhali no ũke tondũ na my brother nĩ akuire na nĩwe tũracurika ũrĩa tũkũmũthika. Na rĩu ona kuma wathiĩ mami nĩarwarire na nginya ona ũhoro ũcio waku wa kũra nĩwacangĩire mami kũrwara hakiri. Rĩu mami atũraga na kĩeha ona baba. Rĩu ũgĩkorwo nĩ ũranjigua harĩa ũrĩ kana mũndũ ũrona mũndũ ũcio wĩtagwo Joyce Njambi no amwĩre nĩtũramwetha na acoke noke nĩtũgakena. Na rĩu 1981 rĩ koguo nĩ kuga ona no kuonirwo mbica hard copy gũtingĩonekana mbica soft copy? Ona gũtirĩ ona nginya mbica gũtirĩ tondũ kĩndũ kwarĩ tene na mbica yarĩ ho na ndikũrĩa yathiĩ nĩ tene 91. Ndũkĩmũririkanie kwarĩ kwao ndo nĩgetha akĩmũmenye tokorwo kwao kwarĩ gwa Gĩtĩi wa Ndundu. Mũthuri wetagwo Gĩtĩi wa Ndundu wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa gataka kũndũ gwĩtagwo Kaumbu-inĩ itũra rĩa Kahethu na cũcũ wao wetagwo Joyce Njambi na baba wao wetagwo John Ndung'u na mamu wao nĩ Monica Wairimũ na nĩ arĩ na brother wetagwo Wainaina na sister wetagwo Njeri ũrĩa mũkũrũ na sister wetagwo Wanjirũ na sister wetagwo Wangũi nĩwe warĩ mũnini na agĩtiga kana getagwo Felista. 1991 kuma 1991. Koguo thaa ici nĩ mũtumia mũnene? Nĩ mũtumia na etwo cũcũ mwarĩ ũyũ atutigĩire akĩna ciana akĩrĩ wa maciara matano akĩnjiarĩte na agaciara my brother ũcio wakuire na twana tũngĩ.
Twaria nini muno ithuĩ. Tware mai kiasi. Ai uguo nĩ mũkũrũ gũkĩra. Nĩ mũkũrũ no no ere njokete. Ona ni ndari kihi uguo. Ndari kiasi. No ndabuatite. Uguo aretwo cũcũ. Nĩ aretwo cũcũ. We, okay. Ngai arogĩteithia na ririkana bamĩrĩ ĩno na no andũ aingĩ makiuga nĩ gũgũbatara deliverance nĩgetha Ngai agerie ateithie mũciĩ wanyu. Ngai no mwĩhokeku. Rĩu rĩ we ũratwĩrorera bamĩrĩ ĩno ĩna brother ũcio ũrakwĩte. Brother ũyũ yagũthirwo nĩ ngari. O mweri ngwĩciria nĩ wetatũ. O mweri wetatũ. Aya mĩhang'o-inĩ yake ngwĩciria ya kĩwĩra na agĩgĩtwarwo thibitarĩ kũrĩa KU na akigwa ICU muthenya ũngĩ akĩhurũka akĩigwo mocarĩ. Bill ya ICU yarĩ nene kidogo yokaga 187 na rĩu ningĩ kũrĩa akĩigirwo mocarĩ aya nĩ maremwo nĩ gũkamũruta atũire freezer-inĩ kuma hĩndĩ ĩyo yothe until today tũrari ũguo arĩ o freezer-inĩ kĩimba gĩake kĩrĩ o freezer-inĩ matũire matarĩ thayũ tondũ matirĩ mamũhurũkia na rĩu mekwendaga andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie kũmũruta mocarĩ mathiĩ mamũhurũkie tũrorete mĩeri ĩna kuma aigwo mocarĩ mekire maũmboreci makĩnoga nĩkĩo twĩ haha tũkĩhoya ũteithio wanyu koguo wĩ ũratwĩrorera ĩtĩkĩra gũkwamũra bamĩrĩ ĩno na Ngai nĩekũmũrathima. Catherine Macere no atwĩkire ciringi 200, Mary no atwĩkire ciringi 200, Susan no atwĩkire ciringi 200, Susan ũngĩ no atwĩkire ciringi 200, Monica no atwĩkire ciringi 500, Faith Jim no atwĩkire ciringi 200. May God bless you so much. Rĩu ũguo thaa ici twĩna ciringi 53 na 600 koguo ikowi hau ĩtĩkĩra tũkũrũgama na bamĩrĩ ĩno na Ngai nĩegũkũrathima. Namba ya thimũ nĩ 0722 219 897. Tũrabatara 300 nĩgetha bamĩrĩ ĩno ĩhote kũrĩha biru ĩcoke ĩhote kũrĩha mocarĩ na ũmenye o ũrĩa mwĩrĩ ũrakoma mocarĩ utekũrutwo o muthenya tarĩ ũmũthĩ no wongerera ciringi 1000 koguo o muthenya ũrongerera ciringi 1000 koguo tũngĩhota kũmateithia marute mwĩrĩ wa brother ũyũ yao makaũhurũkie mwĩko mũmateithĩtie mũno koguo ĩko wĩ haha na Ngai nĩekũrathimĩte no ũtũhe ciringi ciaku 200 magana maku 5 ngiri yaku 1 2 5 10 20 kĩrĩa Ngai egũkũhotithia ĩtĩkĩra tũgũtũhe na Ngai nĩegũkũrathima. Namba ya thimũ njokere na thengi mũno makĩria he mũndũ atũhe ciringi 5000 Maureen witũ Ngai witũ arokũririkana. Thengi makĩria Maureen Ngai witũ akũririkane nĩ ũndũ wa kũrũgama na bamĩrĩ ĩno ndũmoĩ o to gwĩta moĩ no nĩwetĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ nĩgetha ũhure maithori bamĩrĩ ĩno ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhura na maithori Ngai agĩgũtũra kũhurĩte maithori. Ngai nĩegũgũthekia mũrũ wa ithe witũ. May God bless you so much. Margaret Matara o nawe Ngai witũ akũririkane no tũhe ciringi 500. May God bless you so much. Ngai witũ he bamĩrĩ yanyu o hamwe nawe thayũ matukũ marĩa ũgũtũra thĩ ĩno. Thaa ici ũguo tũraria tũrorete 60,000 turorete 60,000 so Ngai witũ aririkane arĩ othe maratukinya wĩ ũratũma igana ona wĩ ũratũma 200 kana 300 kana ona 5 Ngai witũ akũririkane na he bamĩrĩ yanyu thayũ ona abe agũtũrĩria thayũ. Ciringi 200 kuma kũrĩ Rebeka Ngai witũ akũrathime mũno makĩria akũririkane na ndakanoime bamĩrĩ yanyu thayũ atũrĩa amahete thayũ matukũ manyu mothe ona abe hamwe. Tuthiĩte na mbere wega mũno tũrorete 60,000. Namba ya thimũ nĩ 0722 219 897 0722 219 897 ĩkũruta rĩtwa rĩa Agnes Wangũi Ndũng'ũ. Agnes Wangũi Ndũng'ũ nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩkuma hau. Na bado igana 0722 219 897 irute Agnes Wangũi Ndũng'ũ kana Agnes Ndũng'ũ macio marĩtwa marĩa mekumĩra hau. Na Ngai witũ akũrathime ũkĩnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno nĩnjũĩ nĩmakoretwo na ihinda iritũ no nĩnjũĩ Ngai nĩekũhota kũhũthia ũndũ ũyũ na nĩngwenda andũ igana ona matũhe 10,000. Aiko biũ wĩ haha na nĩũĩ mama Ngai nĩekũhete mbeca atĩ Ngai nĩekũhete ũhoti na ũhote kũruta 10,000 ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Agnes Ngĩcũ ekire tũhe. Aiko nĩũĩ wĩ haha na Ngai nĩekũhotithĩtie kũruta ciringi 5,000 ĩtĩkĩra gũtũhe nĩgetha tũrĩkie ũndũ ũyũ. Niĩ nĩnjũĩ haha tũngĩtĩkĩra kũruta mbeca wa 10,000 wa 5,000 wa 2,000 na acio angĩ rĩu makĩruta 5 merĩ 100 na 1000 niĩ nĩnjũĩ nĩtũkũhota kũrĩkia ũndũ ũyũ na ihenya mũno. Kũngĩkorwo wĩ haha na nĩũĩ biũ Ngai nĩekũhotithĩtie no ũrute 10,000 biũ na ũteithie ũndũ ũyũ na wĩigue atĩ we wĩ sawa
etekera gotohe na Ngai nĩagũkũrathima. Magdalene no atohe ciringi 200. Ngai witũ akũrathima mũno makĩria na akũririkana maũndũ-inĩ maku mothe. Ngiri ya Consolata nĩ yatũkinyĩra. Thengiũ mũno makĩria Consolata, may God bless you so much. Ngai witũ arokũririkana maũndũ-inĩ maku mothe. Thaa ici ũguo tũrore twĩna ngiri 61. Niĩ nĩ njũĩ hena andũ haha, hena andũ makĩria ma 5 mangĩtũhe ngiri 10. Niĩ nĩ njũĩ kuna watu wako hapa mangĩtũhe ngiri tũhũthie ũndũ ũyũ nĩgetha tũhũthĩrie family ĩno mũrigo tũmĩteithie hote kuma kĩũndũ-inĩ gĩkĩ na Ngai nĩakũmũrathima. Hena andũ me haha mangĩhota gũtũhe ngiri 5 mategũ-struggle tondũ Ngai nĩamarathimĩte. Na no ngorwo rĩngĩ he kaũndũ ũtũire ũhoeire through kũhanda mbegũ ĩyo ũkũhanda ĩgũtũma maũndũ maku mahingũke nĩ ũndũ wa kũhura family ĩno. Gũtirĩ mũndũ ũgiranagia maithori Ngai akaga kũmũririkana. Mũndũ gwĩtwo Esther no atohe ciringi 2,000. Ngai witũ akũririkana Esther witũ, Ngai witũ akũrathime, ndukanage mwarĩ wa ithe witũ. He mũndũ atohe 150 aretwo Hope Mushiri. May God bless you so much Hope Mushiri. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũrũgama ithenya-inĩ rĩa family ĩno. Amagiria maithori Ngai arokũhura maithori o nawe. Mũndũ gwĩtwo Elizabeth nake nĩ atohe ciringi 300. Elizabeth Ngai witũ akũririkane. Mwĩna Sinta Ngai nake nĩ atohe 150. May God bless you so much. Itũ ndakanareke mwage na tũrĩa hete family cianyu thayũ nĩ ũndũ wa kũgiria family ĩno maithori mahinda-inĩ maya maragũbatara mũno makĩria. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ikinya ũgabatara mũrataguo, nĩ kũrĩ hĩndĩ ikinyaga ũgabatara mũrataguo hĩndĩ we mwenyewe ũtangĩhota gũkua thĩna ũrĩa wĩnaguo wĩ wike. O nĩ mageretie gũkua thĩna ũyũ wao ĩrorete mĩeri ĩna mwĩrĩ wa brother yao ũrĩ freezer-inĩ kũrĩa mocarĩ. Rekei tũmahũthĩrie ũndũ ũyũ na nĩ njũĩ Ngai nĩakũmũrathima nĩ tondũ twĩna ũhoti wa gwĩka guo. Amba ya thimũ 0722 219 897. We ũratũma umenye Ngai onake nĩgũkũgiria maithori angĩkorwo hena ũndũ ũngĩkorwo ũragerera, tondũ reke ngwĩre he hĩndĩ mũndũ akoragwo na mbeca no harĩ ũndũ ũramũthĩnia, no ũndũ ũcio ũragũthĩnia atĩ Ngai nĩakũhete mbeca we ti thĩna, no he kaũndũ karagũthĩnia. Ngai witũ arotũma kaũndũ kau ũmũthĩ gatuĩke sorted out. Ngai witũ arotũma gathĩna kau gakweherere nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Nancy Kagotho nĩatũhe ciringi 1,000. May God bless you so much. Thaa ici ũguo tũrore twĩna ciringi 64. Twĩna ngiri 64. Tũrabatara ciringi 300 memwe na tũtigĩtie ciringi 36 twambe tũgũthe igana rĩa mbere. Tũtigie ngiri 36 tũgũthe igana rĩa mbere. Na niĩ nĩ njũĩ haha hena andũ mangĩnyingĩria kũrĩ igana rĩu na ihenya mũno makĩria. Kũrĩ mũndũ nginya ũngiuga kĩu gĩtigarĩte he ngiri 100 nĩ ngũruta, kana kĩu gĩtigarĩte he ngiri 100 reke nyongerere ngiri 10, kĩu gĩtigarĩte he ngiri 100 reke nyongerere ngiri 20. Marĩ o haha niĩ nĩ njũĩ ndĩna wĩtĩkio ati nĩtũgũkorwo tũkĩhota kuona mbeca ici. Joseph Wandie nĩtuona ciringi 200. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria na arohe nyũmba yaku thayũ. Thaa ici ũguo twĩna ciringi ngiri 65 as we speak 65,000. Atigia ngiri 35 twambe tũigĩre ngiri 100 rĩa mbere na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩagũtũhotithia gũkorwo tũgĩka guo. Namba ya thimũ nĩ 0722 219 897 0722 219 897. Na nyende mamu witũ atũgeithie mũrutĩre ka microphone kau nĩgetha atũgeithie. Warukie nĩgetha atũgeithie otũgethiaga na mbere. Joyce Valeria twĩ Korogoco ĩ haha hakuhĩ na Kariobangi na tũkĩte kũnyitĩrĩra family ĩno. Family ĩkoretwo ĩritũhĩirwo mũno na ĩna maithori mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ brother yao ũrĩa gũtuĩkaga gũthirwo nĩ ngari na thutha wa kũgũthwo nĩ ngari macokire gwĩtĩrwo kĩimba kĩa mwĩrĩ wake na makĩremwo nĩ gũkamũruta mocarĩ. Atũire freezer-inĩ kuma March until today nĩmagire mbeca cia kũmũruta mocarĩ. Mũndũ no one ngiri hĩndĩ ĩyo ciarĩ ngiri 200. Thaa ici as we speak ciĩ ngiri 300 tondũ o mũthenya nĩ mataragĩrwo ciringi ngiri mwĩrĩ ũyũ gũikara mocarĩ. Tuoka kũmahũthĩria kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ mona thayũ. Rĩu koguo rĩ korwo tu twahota kũmateithĩrĩria marute brother ĩyo yao na mamũthike no mone thayũ. Catherine Matheri nĩatũhe ciringi 100. God bless you so much. Mũndũ gwĩtwo Monica Mũrĩu no atũhe ciringi 500. May God bless you so much. Charity thank you ciringi 500. Thaa ici ũguo as we speak twĩna ciringi ngiri 66,000. Otigia ciringi ngiri 34 twambe tũingĩre ngiri 100 rĩa mbere na Ngai witũ amũrathime kũrĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kwĩrutĩra. No njetereire
no njetereire mundu kana andu merutire ko Ngai akohotetie kuhota gutuhe 10,000 ni njetereire mundu wa 10,000 ako Ngai witu akohetie hoti wa kuruta 5,000 ni njetereire 5,000 ko Ngai akohotetie kuruta 15,000 kana 20 ni ndicietereire haha anigetha tuhota gukwamura family no mam no tugeithie Hamaritwa ni Agnes Wangui ni ndi sister ya no anaira kidogo ndi sister ucio hurukite na nyumba ino ni gwakwa riu reke njuge my brother riria twahurirwo thimu ni ara maikaraga nake ni agite ni twoire ikinya na my brother uyu na muthuri wakwa tugithie kumucaria twamucaria ni twamucaririe ukiringa ihiga tukimwaga tugithie nginya city mocari kuria guothe tweciragiria tutigana kumuona no ni ndamakire my brother uyu ahurire thimu akanjira ati report yuma gicagi ati my brother AKU tuthie tuhakikise kana niwe Worocio ni wamakirie muno tondu hindi ria twathire maritwa maria mokire na tutonete mwiri tukiona etagwo Alexander Wainaina Ndungu koguo na mwiri ukirehwo tukiona mani my brother na tuturite tumwethete na tutingieciri ni ona ndigutire handu ndakira ngeciria ati no tumuone mocari ndeciragia hii kana hii no akorwo yahingicanite na kiundu ringi akorwo ta njera uguo kana ta thibitari no ndingeciririe uhoro wa mocari tondu ria muico ni okite haha agitiga njira ni anyendete muno kinjira my sister ndukamake muthenya umwe no nditonga tu nikiandigire nakio haha agicoka agithii riu undu ucio ni wamakirie muno tondu ndarigirwo ambe ore acoke ningi tumuone acoke tuke ningi kumuthika tutirahota riu ni ngaira andu a wendi mwega ona magituteithagiriria nginya na mbeca ona mahoya ni turabatara maingi muno tondu undu ucio ni utwikirite kieha kiingi muno kieha kinene muno tondu ithuĩ ta ithuĩ 300,000 ona tutire twaciona na maitho cia gwika maundu undu ucio ni utumakitie muno haya kama mikrofoni kunigetha hatige kukinegene na andu rikuguo uguo niguo kuhana na nikio twi haha tugikuria we uratwirorera witikire tu guteithiriria family ino na Ngai witu ni egukurathima kanyamu karia Ngai witu egukuhotithia wa meri wa igana wa matano wa 2,500 10 ni ikuhota guteithiriria family ino kuhota kuruta mwiri ucio uri kuria KU na Ngai ni egukurathima namba ya thimu ndoiga ni 0722 219 897 0722 219 ikaruta Agnes Wangui Ndungu riu ni ritwa riria ariroima na Ngai wa muone ukurathima ugetekira kurugama na family ino gutire kindu kiega ta riria mundu ena thayo muturire-ini uyu family ino yagire thayo ni gukorwo ati ndingihota kuhurukia brother yao tondu matire na mbeca njigano cia kuruta mwiri uria kuria mochari tiga ruta mbeca njigano ni ati ona kindu kiria mochari imwera ati marehe matingiona tondu ringi mundu arahota kuona tubeca twa kuriha nyumba twa kuria na twa guthomithia ciana no riu ni maremirwo ni gukaruta mwiri wa brother yao mochari ati ona mamwendete atia matihota kumuthika ndikahe handu nginya mundu akinya thiini wa muturire ukaigua tongiuga githikei mwiri ucio i tumwarega gutunengera kana tiguo tata munengere gakireko Faith Njoroge thengio no atuhe ciringi 200 Ngai witu kurathima muno makiria Gladys Chege no atuhe 500 na riu uguo turorete 70 andu wa Ngai turorete 70 turabatara 300 memwe turorete 70 koguo twacokeria Ngai ngatho tondu ona ici 7 turorete tutiuma nacio tiguo ni tutiuma na ici 7 we gucokeria Ngai ngatho no tuthiete wega toto sasa kopoa haya tuthiete wega muno makiria ndia twambe tukinyie 100,000 nigetha tumenye he handu tuthiete tondu twambite kuona 100,000 ri tukwamba tumenye he handu nigetha no twambe tumatisha nacio tumorie turonire igana mukuoya kama muthike
ona ndakumatisha ukamenderia guoya mukua ka to muthike o rimwe mugathimira tiguo Rosi Deli tuna tuhe ciringi 300 I mean atuhe ciringi 300 may God bless you so much thaici tuna 68 na 290 tuthiete wega muno andu a Ngai tuhe indo nigetha riri ona tungikinya 150 haiko hehega tondu no tuthie tukimuorie twina 150 murona atia mugutune mwiri emati kiguti hindu mwega mamwirite no mungiruta kindu no mamunengere Rahabu Ndirango netuhe ciringi 500 may God bless you so much mutagire kando itu no ko tutigukiona icio 300 thaici tukinyio no korwo ni icio 150 iri gugitumwo rucio iciki ibaibi otuko ci ibaibi rucio uroke ku ithata uroke uthio mere athirire ithuĩ turahotire kuona ona no mere ne gukomba iwambie eni tari toke ciringi 3,000 hane Priscilla Njenga Ngai akuonekanire thengio na kuririkane muno ni kuhura family ino maithori Ngai witu akuonekanire muno makiria thaici tukire na 74 waithori tumutie tuhe mbeca tukinyo no kone 150 rucio kurokwo morio kana ni mekuoya kiu kingi gigucoka kuonekana thutha-ini higi kihariria mathiko ni tondu riri ni uru muno ta imagine atu maruta 3,300 muthimuko wekiimba hindi yo tondu ona ruta 3,300 dio ko wekiimba ringi ona andu ringinya cia kuriha nyumba tondu ona rimwe maundu mangi ni mari kieha muno no Ngai witu no mwehokeku namba ni 07 thengi muno Doris no atuhe ciringi 1,000 thengi Doris Ngai witu akurathime muno makiria twatigia ciringi 200 kuma kuri Caroline thengi muno makiria Caroline Maina God bless you so much twatigia ciringi 24 tuone 100 cikinya 24 cikinya 100 I know we can do better. Ayubu thengio ciringi 500 ni cioka may God bless you so much Ayubu Kariuki Ngai witu akurathime muno makiria tigia ciringi o tugucietie 26 twatigia ciringi 25 twatigia 25,000 namba ni 0722 nguo nginya kana gakambitie kuina ri guothayo no wambia gucoka toto unaitwa nani unaitwa nani aya tuthiete wega namba ni 0722 219 897 0722 219 897 my brother mwaka ira arata muigaga atia tondu njumukiri na arata na hihi nyumba yanyu ikiri onena nene kidogo ni twaka ira arata ona ro makagia uiguaga andu maikuria mathiko ni mari kana yani andu makona batana mathiko mari horo wa mathiko magikuragia ati ukaigua mundu akuria mathiko ni mari ngakemo kana makanjira ati ikamucango ngamuria mucango na wende ngwirite we ni urutire ithu wagi wagi ngwirite ona naci wajira githwe ndu murata ndwambe urute o uguo ngameta naci wajira no guo ndireka atia tondu ugikorwo munene thina akwire ndi muhutu ndungambia kumwira kumuhe ngano ingi umuheaga irio riu urathi ukera mundu agakuragia ati niwirite hata ndwike cai ngamwira ni reta cio ndingiruta twari nyona na meka mara eka hambe ta 10 kwanja harambe cia thiku ici gutie kindu rutagwo andu ona matiukaga ito to apology to theri ito no raci rata ona raci njirite gutie mundu uruta kindu na teke kwire ti kwenda mundu akwira gutie nambe riu kona mundu ni kuruta tondu warora kurahana ni tondu wa corona andu othe mena mathina urakora mundu na thina riu andu makahana kurwana atia ona mundu te kurega ndari riu akiwa riu mwathani agike kwenda gwake nikuo ene irwa riri ni ri oni ri acifo ni cifo wandikirwo no wandikite ringi bado mena mutungatiri maraneana mena batha na matingigwa na matingigua tondu magike kuhurira thimu na matikihuriire unwona kai Ngai atangihutia mundu mwe wike yu mocaria aigue rugano ruru oi kana kuria KU gutiri andu matuthikiria haha moi kaine na kiria mundu gwitwo Miss Kathy okay arigari gutumana guku itiretikira Miss Kathy no ugerie kana no ihote gukinya kuri nie cia kinya ni kumakinyira handu haigicoke kana ni Sendwave is down Ngai ni aguteithia tondu yo niyo nyingi ikihuthikana gukunja igituika down no tukiona thina no tutigukiona thina kugweka tuge no ciguka Miss Kathy keep trying
Joyce Kimani atohe ciringi 1000, thank you. Teresia ni atohe ciringi 100, God bless you. Twaheo 1500 ni Margaret Muturi, thank you muno makiria. Na icio gutwarete 80, twatigia 21 tugutheite. No tuthiete, tutingimena. Tuthiete muno. Atuiga etagwo Alexander. Alexander Wainaina. Alexander turage kugira. Kana gatama. Niguo tuguo. Alexander na no amenya ni nyonaga andu acio ni matuonaga. Vile kĩndũ kĩimba gĩake kĩ hau no spirit yake ĩrĩ muoyo. Ni arona. Ake nĩ rona. Lucy Wairimu nĩ atohe ciringi 1000, thengiũ makĩria Lucy Wairimu. No atohe ciringi 1000, may God bless you so much. Koguo tũtigĩtie 20 tũgũthe ciringi 100. Tũtigie 20 ũmũthĩ tũngĩona no ũkorwo no 150. Wona mũngĩtũhe tu 150. Niĩ ndĩramenya no tũthiĩ rũciũ ona mũthii mwemba ũmere twĩna igana mũrona atĩa. Kana at least nuthu ya mbia icio nĩ cigana. Nĩ ngiri 150 actually. Etiguo nĩ ngiri 150 na magana matano. Koguo mũngĩthira icio 150 no mweri ithuĩ tũrageria gũcaria tũrona 150 nĩguo. Nĩgetha kĩrĩa kĩngĩ andũ mekuongerera matũmeri no kĩhũthĩke hihi kũharĩria mathiko. Na ndigwĩciria mũgwĩka maũmboleci atĩ mena kũrĩa kĩrĩa. Ndio andũ aingĩ makiuga send wave thĩ, koguo nĩ njũĩ no megũtũma. Pilgrim Progress aroiga hena mũrata wakwa mũno wĩtagwo na rĩu ici na ndĩramenya me busy na kĩrĩa na campaign no nĩ njũĩ nĩ ngũgeria kũmũcaria tũima haha wĩtagwo Nũngari, Mheshimiwa Nũngari, njũĩ nĩ mũmũiguaga ũrĩa moka na Manyarĩ, no mũrata wakwa na he mũndũ wa mũngwetera nĩ ngũmũria tondũ ndanja nĩ andirĩte na KU mocarĩ o rĩngĩ nĩ Kiambu. By the way Kiambu. Nĩ ma kene ngũmũria twarĩkia haha. Twaheo 2000 nĩ Caroline Lynch. Thank you muno Caroline Lynch. Twa ciringi 2000 tũtigie 18 tũgũthe 100. Atigie 18 tũgũthe 100. Mũtiĩtĩkĩre magũtũhe indo andũ a Ngai. Tũhure family ĩno maithori na no igua wa ndũngĩgirania maithori Ngai agĩgũkũgiria maithori. Ĩtĩkĩrai gũtũhe na Ngai nĩ kũmũrathima. Andũ magĩgũa gũtũma na send wave makaigua ĩthĩ mũikare mũkĩgeragia nĩ njũĩ no cigũkinya tondũ nyino nginya mũtap kĩrathimo. Namba ya thimũ nĩ 0722 219 897 0722 219 897 ĩkũruta Agnes Wangui Ndung'u. Agnes Wangui Ndung'u nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩroima hau. Na icio ũguo twĩna ciringi 8000 tũrabatara 300 memwe. Wendo kama kĩone kĩrĩa tũrabatara abo makĩone kĩrĩa ũgũtũhe tondũ kĩu ũgũtũhe kĩna bata mũno makĩria no gĩtũteithie gũthiĩ kwĩyarĩrĩria thibitarĩ tondũ rĩu tũtingĩthiĩ moko matheri. Tiguo tũtingĩthiĩ ũrĩa tũrarĩ mbere rĩu tũthaa ici twĩna kĩndũ tũngĩthiĩ nakĩo tũnyitĩte tũmere atĩrĩrĩ nĩ tuoka na tuoka tũhana ũũ. Tiguo ĩni nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na Ngai nĩ ekũmũrathima. 0722 219 897 0722 219 897. Icio ũguo twĩna ciringi 8000 twatigie 18 twambe tũgũthe 100. Nancy nĩ Wanyangi nĩ atũigire ciringi 200. May God bless you so much. Asante sana. No tũthiĩte wega. Okay. Twaheo ciringi 200 nĩ Jian Nyaga. Thank you muno Jian Nyaga. God bless you so much. Nĩ ciatũkinyia tũngirĩte tu na 800. Namba nĩ 0722 219 897. No ko we hau no kirite na 5,000 ureyũria ndĩciheane kana ndikaheane. Hura family ĩno maithori nawe Ngai akũgirie maithori. No korwo ndũrarĩra kĩmbeca no korwo hena ũndũ ũngĩ Ngai ũrenda kũhe thayũ nĩ ũndũ waguo. Kana harĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩhoya Ngai agwĩkĩre no thĩna weti mbeca tũikĩrie ciringi 5,000 kana 10 nake Ngai nĩ agũkũririkana no korwo no 1,000 ĩmwe wĩnayo kana 10,000 ready kĩrĩa Ngai agũkũhotithia. Na Betty George akuga Ngai ũrĩa watũmanĩire Elijah ona inyuĩ mũtũmanĩre. Amen. Na nĩ makiuga namo mahoere mũno tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe no marabatara mahoya nĩgetha ona mahote kũgĩa na thayũ. Ona cifu andĩkĩte marũa akanoga. Kwa tuĩka rĩtirĩ irũa rĩa mbere
Agĩkĩũria KU Wave na ndona nginya akiuga his mother is critically sick. Nĩ mwĩhokeku nĩ ruo. Imagine mũciari waku oiga mamu wanyu nĩ arwarie mental illness tiguo. Mũrimũ wa meciria baba wanyu nake nĩ affectirwo, ũyũ nake nĩ brother nĩ akuire, sister yao no igua nayo nĩ yorire. Rĩu koguo ũcio nĩ mũciĩ nginya ũrabatara mahoya, koguo mũmaririkana mũno makĩria. Haya, andũ a Ngai tũrorete gũkinyia 100,000 na rĩrĩa metũngĩamba tũkinye 100 thaa ici, icio ingĩ 50 no itũmwo nĩ arĩa megũka, koguo gũkinya rũciũ rũciinĩ no tũkorwo na ngiri ta 150 tiguo. 150 icio rĩ no ũrũke KU mocarĩ ũthiĩ ũmere ndoka na mbeca ici, no nĩ tũkũhũrĩra mheshimiwa Nũngari tũrore kana no ahote kwaria nao nĩgetha mũhũthahũthĩrio mũrigo ũcio, tondũ nĩ ũru mũno atĩ ũtware 3,300 watwara nĩgetha woe mwĩrĩ watigwo nginya ũtarĩ mbeca nyũmba kana cia kũrĩa, na nĩ wamenya ũrĩa maica maritũhĩte. Rĩu koguo tũhe ikinya 100,000 nĩ tũgũcokia ngatho, ciamba ciakinya 100,000 acio angĩ mekuona matũme gwakinya rũciũ kĩroko nĩ ngamwĩra harĩa tũgakorwo tũkinyĩtie, na nĩgetha our brother ambe thiĩ kũrĩa nĩgetha rore kana nĩ mekuoya acio, tondũ nĩ moigĩte kũngĩonwo kĩndũ kĩnini gĩtwarwo no metĩkĩre. Tũtigũkĩhope kĩrĩa gĩgũkorwo kĩonekete by rũciũ kĩroko rĩ no metĩkĩre kuoya. Koguo tũhe ici kinya 100,000 twatigie ciringi 18 ciakinya 100,000 acio angĩ megũkĩona hihi ũtukũ nĩ megũtũma cikinye 150 na ũhoro ũcio gũkorwo ũrĩ mwega. Namba ya thimũ nĩ 0722 219 897 0722 219 897. Agnes Wangui Ndung'u nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩkuma hau, kana Agnes Ndung'u. Haya, so tũthiĩte wega na Ngai arathime mũndũ wothe ũrerutĩra, amũrathime mũno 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 makĩria. Yes. Andũ a Ngai mũtihe tũkinyie 100,000 he tũkinyie 100,000 kwa ihinda rĩrĩ, no citigũkorwo ikinyĩte hau, nĩ tũthiĩ na mbere na kuongerera by rũciũ kĩroko harĩa igakorwo ikinyĩte, tũcoke nĩ gũgũkĩario na KU tuone kana nĩ megwĩtĩkĩra gũkĩoya kĩrĩa gĩgũkorwo kĩonekete, na Ngai nĩ ekũmũrathima wona mweka ũguo. Koguo hei kanyamũ karĩa mũtigarĩtie nĩgetha tũkinyie 100,000 tume gũkũ twĩna at least 100,000 tũkorwo twĩkĩte kaũndũ ũmũthĩ tiguo. Ĩni nĩgetha bamĩrĩ ĩno yambie kũgĩa na thayũ, ona andũ a itũũra matige kuona ta mũrĩ andũ hatarĩ. Nĩ wamenya hĩndĩ mũgeragĩra mathĩna itũũra mũkoneka inyuĩ kĩndũ buri, mũkanyararwo itũũra atĩ rĩu arĩ gũtirĩ ũndũ mahotaga gũkorwo na mũrũ wa nyarĩ maĩ muone gwĩthikĩra. Na reke ngwĩre he tũmatharau tũkaga hĩndĩ ya mũndũ ena thĩna, no Ngai nĩ ekũmũhumba riri na gĩkeno nĩguo. Mũndũ gwĩtwo Penina nĩ mũrata wakwa na nĩ atũma ciringi 3,500. Ngai witũ akũrathime Penina nĩ ũndũ wa ciringi icio 3,500. Ngai witũ Penina arokũgiria maithori agĩkorwo wĩna maithori ma mũthemba o wothe. Ngai witũ arogũkwamũra ũngĩkorwo ũkwamĩte. Ngai witũ arokũhe thayũ ũngĩkorwo ndũrĩ na thayũ. Mũndũ witũ Alice Mũgwĩro nĩ atũhe ciringi 150. May God bless you so much Alice. Na tu nĩ njui Alice mama biũ. Ũrutaga wĩra wa nyũmba no gatagatĩ ga kĩrĩa ũrĩhagwo ũkarenga 150 ũtũikĩrie mwana ũyũ. Ngai witũ akũririkane Alice Mũgwĩro. May God bless you so much. Twahe ciringi 2,000. Mũndũ wetwo Felista Nduoti. Felista Nduoti Ngai witũ akuonekanĩre na kũririkana mahinda-inĩ maya. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio ũragerera mũndũ gwĩtwo Felista witũ, no Ngai witũ arotũma wone njĩra nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ waruta. Na icio ũguo tũraria hamwe na 3,000 ciatũmwo nĩ Penina atũma thimũ-inĩ yakwa nĩ ngũcibwand kĩndĩ cibwandi thaa ici. Kĩndĩ cibwandi right now. He namba ĩyo 0722 21 98 97.
97. That is 0722299897 niguo 500. Mwana nginya nĩagĩire gĩkeno amenya mũndũ gũkũ no kũrĩtigwo thayo kũrĩ andũ marĩtigwo magĩkena. Haya koguo turenda kwamba gukinyia 1,100 no tutiriga hau niho muico wethie na mbere na gutuma tondu niguo turabatara 3,300 turenda kwamba kuona bairo cio kiroko kire tuko tukinyitie akonto tuko tukinyitie 150 maybe tuhote guthie KU na tuyarie nacio na nini njui ngai no ateithie undu iyo undu no wikike. Lucy ne atohe ciringi 200. God bless you so much Lucy, ngai twakuririkane tutigie 12 tukinye 100 no ni tuthire tugie 12 tukinye ciringi 100 koguo ni tuthiete wega muno makiria 12 nicio tutigaritie tukinye 100 koguo etekira gutuhe nigetha turikiririe na ngai ni gukurathima muno makiria kuri we uratwirorera. Tuthiete wega muno gutire kindu kiata gukuamura mundu hindi ria kwamite family ino irari nguamu na mwitikirite gukuamura na ni njui baba itu ni uriaria kirathimo tondu he is your brother na watigwo wi wike wi brother wi wike ndiramenya aria makihikitie sister ciaku makiriho no ni hari blood brother inyo mwe brother yes no ni hari blood brother riu agitigwe wike koguo ni njui uria mundu iguaga na ndi brother emwe riu ni ndiramenya turanitwo ni njiguaga uru koguo atwikite ati ni ahuruka na riu nginya method iria ahuruka nayo ni method ina maithori tondu gutwika ati akuthirwo ni ngari agicoka itwarwo thibitari mute kumenya ati mutiari no amenya reke nguire ni kaba iguaga mundu arari murwaru ukira ati mundu athie nginya mutariti tau ni njuhe maundu maingi muno mungiendire kwari ona atano imagara hari irikaniro mungiarikanire nake atano imagara no athio kuo mukiamba nginya mukimwaga koguo ni njui no kohe kaundu mungiakoretwo mwaraniria no gutiahotekekire gukorwo guo koguo ngai witu akuririkane ni tugukuhera nigetha ugie na thayu na mahinda-ini maya ona sisters undu mwana aciari ni tondu njui muhutetio inyuothe na ona taru muthuri to uyu hindi ria family yawe kuhutio uo nayo imuhutie na njira ya mwanya koguo tukihoya ngai nigetha family ino yanyu igie na thayu mahinda-ini maya maritu. Twatigia 12 na cingiiga nditingikinyite 100 twitikiria cio ngina meguka mona maithie na mbere na guikia bairo cio kiroko cio kuikinyite 150 kuroko moshari ni gweri na nogari probably muheshimiwa na twikihota mangikihota gwitikira no tucokie ngatho na nigetha brother yanyu ahurukio. Gutire mundu ahetiirie nigetha guthwo ni ngari, gutire mundu ahetiirie nigetha ahuruke, gutire mundu ahetiirie nigetha ature freezer-ini. Is really painful. Kio nigikuo kia ruo no after gukua ona tha ici ari ona ruo tondu roho wake umenye uri umwe ona guo uri ona ruo ni ku imagine ati mundu ucio aturaga hau ni aremirwo ni agire guthikwo. It is too painful. No ngai witu ni mwehokeku. Teresia ni atuhe ciringi 100. God bless you so much Teresia. Tutigetie ciringi 12 tuihorerie igana riu na nigetha tambe tukinyie hau. Anthony Kibugi ni atuhe ciringi 1000. Thengio muno makiria Anthony, God bless you so much. Tutigie 11,000 11,000 nigetha tambe tuihorie igana ria mbere twaheo 1,000 ni Gladys Mwenda. Thank you so much Gladys, may God bless you so much. Tutigie 10,000 nigetha tuike ati Jacinta ni atuhe 200. God bless you so much. Tutigie 9,000 tutigie 9,000 ijugo tuna 91 hiyo twatigia 91,000. I mean twatigia ciringi 9,000 nigetha ciambe cihure 100 na wale meguka utuku mekwirorera utuku aikie ciakinya 150 hi kiroko kana hari guko ikinyite ri guthio moshari merwo gikirike twinakio itikere gutunengira mwiri riu we muthorere uti muhuthu Kevin maigino watu wa shiriki mana mere. May God bless you so much. Toto mambo
Uko poa? Wow. Uthigetie ngiri kenda itikira gutuhe kanyamu we uratwirorera tambe tukinyie ciringi ngiri 100 oro cio gukorwo uri mwega. Lilian no atuhe ciringi 200. May God bless you so much. Lilian Higa, may God bless you so much. Namba Dan muri idino atuhe 300. God bless you so much. Namba ni 0722219897. Ferista wairimu atuhe 500. God bless you so much. Atigia girinyanya nicio twatigia. Girinyanya nicio twatigia. Tigetie girinyanya nigetha tukinyie ngiri 100. Phyllis Keriro igana watuma nijue no ciguka, najua zitakuja sasa hivi. Elizabeth Muriongi no watu ciringi ngiri 3. God bless you so much. Tutigie ngiri 5 tukinyie ngiri 100. Tutigie ngiri 5 tukinyie ngiri 100. Oh, thank you, Phyllis Kiaria, kwa kulita Dan Muriithi, then nitwashiona. May God bless you so much. Salamu tura said we even tap both are down no ciguka ndukamake mori wa ithe witu ngai arokurathimo githie na mbere na kugeria gutuma nigio no ciguka nituhana mundu mwe ngiri 5 nigetha tambe tukinyie ngiri 100 tuthumure and then by rucio kiroko nigio tugako twi sawa. $5,000 left tukinyie ngiri 100 umuthi nigetha tukorwo tuthiite wega. 0722219897 0722219897. Mugire konyure kihumbu-ini ha Kihumbu-ini tura ria Kahethu. Ria Kahethu? Kahethu. O Kahethu. Niwe ha Gacero mibao-ini? Ha Gacero. Ni matata itu hikite hau ha Gacero mibao-ini. Na haime kazi ni hikite Gatura. Okay. Eni. Nikuo muci. Aya, hari mundu watuma ciringi ngiri 1 aretwo Dorcas na ndira hope no cia guku. Oko thihia guku riu we ni ubanga we watuma. Watuma thimu-ini yakwa ndiraciumu ni cia guku. Koguo ndiraciroria na guku. Thank you Dorcas no watutumira ciringi ngiri 1. God bless you so much. Let's forward guku 0722 21 98 97. That is 219 897. Nego. Aya. Good. Leo tutigetia Girinya. Ruth ni atuikiria 300. God bless you so much Ruth. Asante sana. Atuikiria 300. Asante sana. Koguo twatigia ciringi ngiri 3,500 nicio twatigia. Oh, thank you Dorcas. Yenema nega ciuma cia guku. Thank you so much Dorcas. God bless you so much. Aya, tuthiete wega muno makiria. Tuthiete wega. Tuthiete wega. Tuthiete wega muno makiria. Tutigia haya. Tutigetie ciringi ngiri 3,500 moke tuhete riu bai hau tuko twi sawa. Ngiri 3,500
turekererie yeko mwe hau. Kama uko hapo unaweza tuongezea hiyo thao ama thao 2 ama 3 ona macio 5 maiguru Ngai tu ni gukurathima. So 3500 tobe tukuthaigana Ngai tu ni gukora murathimite muno makiria. Haya nicio njetereire nigetha twambe tuhinge na wacio angĩ megũkora nĩ tuma na mũcango mathiĩ na mbere na gwĩka guo tondũ tũtiganĩtie mbeca ona moca rĩngĩ kiuga yetĩkĩra igana kana 150 no tũgũgĩbatara andũ megũkĩongerera nĩgetha mone cia kũhurũkia mwĩrĩ na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Haya nĩ inyuĩ njetereire inyuĩ mũranjĩndorera mũhe 3,500 na ũhoro ũcio gũkorwo ũrĩ mwega. 0722299897 0722299897 bas na kuwa poa. Twĩ itũra rĩtagwo Korogoco haha hakuhĩ na Kariobangi. Niĩ by the way ndirĩ Korogoco hakuhĩ na Kariobangi. By the way ndio Korogoco ĩkoragwo gũkũ. Mũndũ ũtokĩte taikarĩte Eastlands haco no arigwo Korogoco kũrĩa arĩ tondũ ndianaikara Eastlands arĩokire the other day. Ndeciragia Korogoco ĩkoragwo kũndũ kũraihu mũno. Ũtangĩmenya exactly ndoigaga iku. Ndĩngĩ matiũĩ Korogoco. Michelle Wambũire we'll send after tomorrow ndĩmũnyitanu hanini ndũkamake nĩ gũkũrekania. Ũguo is okay no cigoka na iteithio ũndũ. Tũtigia ciringi 3,000. Tũtigetie 3,000 niĩ cingĩũkĩte no kwamba kũhinga mũthenya wa ũmũthĩ koguo Catherine Ndũng'ũ nĩ ũndũ wa tũhe 700. God bless you so much. Girisho ithatũ ndamenya cigũka thaa ici na thaa itũkuga atĩa tanarĩke kana before arĩtie rĩ twambe twarĩrio nĩ mũthuri mwana gũkũ nĩ angĩagire gũtũhe gĩikaro nĩ angiugire tũtirarega nĩ niĩ hingĩtie sister yake no rĩu rĩ mũngĩgĩkĩra na hau nja kĩambia tũgeithie nĩgetha tũkĩigua tũiganĩire twĩ mũciĩ ngatũkĩte twamba kũhang'ĩra mbeca cuma na bata gũkĩra ningĩ anga nĩ wega arĩtwa nĩ Anthony Maina na nĩ mwene mũciĩ ũyũ nĩ mũthuri wa gũkũ ũyũ nĩ mũtumia wakwa ngĩhikanĩtie gũkũ rĩu nĩ sister in law nĩ brother in law na arĩa ndagĩtonyire mũciĩ ũcio mũthee nĩ anjĩrire ona nĩ ndatuĩka kĩhĩĩ gĩake ũguo rĩu maũndũ maya mothe ũrona mekĩkĩte ũguo ona nĩ itemi rĩrĩa ndemete nĩ inene mũno tondũ gũtirĩ handũ tũrĩ twarekania noyũ ũyũ nĩ tũkiuge o hanini agĩtũteithagĩrĩria tondũ akĩrĩ o haraihu na ithuĩ no ithuĩ twĩ haha nake we Gĩthũrai maũndũ macio mothe tũthiũrũrũkĩte tũkanoga tũgateithania Airimo ngoja tũgateithanĩrĩria mũno ta niĩ nĩ hang'ĩte mũno na maratathi maya ngageria gũcaria ũteithio ngathiĩ kwa MCA makanjĩra matingĩ wĩbu tondũ ĩyo nĩ private ngathiĩ kwa MP akanjĩra ndangĩ wĩbu ena wendi wa gũtwandĩkĩra marũa no mathoma marũa maya makona kũu nĩ private nũna rĩu ningĩ gũthiĩ kũrĩ arata manjũria mathiko nĩ marĩ yani Kĩiyũri pale gũkorwo ĩ private half private mũno ũcio nĩ wa wathiĩ kũrĩ arata makũria mathiko nĩ marĩ kamera rĩu rĩ ithuĩ tũramba gũcaria mbirũ yani andũ mena bata na mathiko no ageria kũmera nĩ no nĩguo gũkorwo kũhana wa mũtũrĩre ũyũ mũndũ ũcio ahũra kona ũguo reke ngwĩre ona mũthenya ũrĩa ũkahurũka rĩ matina ihenya rĩ we nĩ ũgũikara nginya matukũ maku mokũrũ-inĩ rĩ nĩ andũ makorwo na interest na gũka mathiko ndimenyaga nĩkĩ gũthiaga na mbere ũiguaga moria nĩ arahurũkire mathiko nĩ marĩ ona ndũngĩũria kana hena mbiru aca moragia mathiko nĩ marĩ atĩ mũgatwĩra mwabanga mathiko ndiwĩrĩhwo nũ rĩu ũguo nĩguo thĩ ihana na tũgũikara ona andũ acio no tũkĩrĩ nao noguo tondũ aitũ nĩ wakĩigua rĩu wĩra tũkĩrutĩte o kũigana no ithuĩ tũrangĩnyĩta mũico tũkaugwo nginya nĩ atĩa rĩu ũrendaga gũthiĩ kũu tũkĩmere rĩu gĩthikei
tondu ithuĩ tũkĩagirio ho rĩu rĩu no igua tũrĩa ciĩ barũa tuona wathiĩ kĩbarũa ũkana ciringi 800 marĩo rĩu nĩ ciana ta ici nĩ wona ũkaga nginya na atĩ hakiri tũtirakoma niĩ tani ndirakoma nĩ meciria macio tondũ ndathiĩ gũkoma we akanja rĩu no aririkane wa brother kũrĩa rĩ rĩu nĩ ngũgĩkoma nĩ nguona ona nĩ ngũkorwo ndĩ na thayũ nginya ndĩ wĩra-inĩ rĩu nĩkĩo wonete nĩ tũnyitanĩire mũno na nokĩo ndĩramerire moke gũkũ tũgakĩheo ũhoro ũrĩa tũrakĩheirwo na my sister akiuga nĩ tũgũkĩheana harĩa tũgũikara tũkĩarie andũ Elovisas magĩtũteithĩrĩrie na nĩ tũgũcokia ngatho mũno na pole tondũ ira ndĩramũtĩririe ira ndĩrathire he madam ndĩrathiaga gũthamithia ndĩraria rais ndĩramũthamithia kũndũ rĩu nĩ arakĩhetwo nyũmba ũrakĩrĩ gĩtanda ũtiĩ kĩndũ kũrarĩ kũguo rĩona tũcangacange kidogo na arakĩona indo icio meko na gĩtanda na itĩ na kĩ na tũcokerie Ngai ngatho rĩu kũguo nĩkuo ndĩrathire ndĩracererwo ndĩraremwo nĩ gũka mũthenya wa ira ndĩroigĩte nĩ ngũka no Ngai arakĩendete hinjũke mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo hawa andũ othe ũrĩa gĩtũmi nĩ ndakĩmũnyita ngatho ndamũnyita ngatho mũciĩ ũyũ ndauga mũigua mũiganĩire mũtikae kũigua kwĩna wasiwasi no kwa mũigua akorogoco nĩ njũru ti atĩ nĩ njũru ũguo nĩ ikorogoco nĩ kĩtũmaga ĩgĩkua atĩ kuma rĩ agĩire njũru no tũgĩikaraga oro kuo no ngumo ĩrĩ njũru no ngumo kuga atĩ nĩ njũru aca ti njũru okay that's good. Thank you very much. Thank you. Kenagera mami itu nake akiuga kiuga tukirikiriria na thank you ni tutumira ngiri thatu ni mundu gwitwo Lucy Gathigia. God bless you so much. Rikugo thimu-ini thaa ici ina ciringi 100,000 as we speak. Na tondu hari tukoma tungitukagira andu tuhuraga thimu riria ditatumenyaga thimu ni yagia mbeca. Na thimu gothe ungihurirwo irwa ngaki njiriga gutuma mbeca mwana ungi turathomithagia ngitumira mutumia ucio arihe ndio mundu ga mbeca atika kuregister kuria koimbire yuka akimuranga ni turaregister line agaki mbeca iria ciothe igithie uginya njoi baruthi kandu amamenyaga mundu atumirwo mbeca riu kuguo menyere ona he ungitwathire guteithiria thibitari agimakire online 60 tuthigetha 60 twogweta o deposit ya 60 ino cia konirwo tutoimite thibitari oriri twanoga twetha mundu wa muico atuikiria cia hinga 60 kuingira na thiini thogori ucio ni akonirwo turi o hau asti niki ndakuri na wasiwasi niki kije ile timu hea wa maina uriku uria wa inoro eka atia aji abia ngiri 60 ko muhia uriku uyo ni muhia mukora na aria akwira ni muhia anyitithania na mundu wi radio-ini nigetha akuhingece hakiri riu no Ngai no mwihoke ku iguru ria maundu mothe riu ri mam ugutwira atia tukirikia ni no ndimucokerie ngatho muno tondu reke njuge ni turakinyite muico na ni ndamenya ni Ngai arari hamwe na ithu muico itu niguo urari kiambiriria tondu ni ndono ona ndaigua riu ngoro yakwa yahutha ni ndanjie kuona utheri tondu ona ndijakirite ngecirio uhoro ta uyu ni no njuge Ngai amurathime muno na mundu wothe waikia kindu angiakorwo hatika-ini njuge ta wimbo rwera wa GP Ngai akamuhatura tondu noguo tungimira twita family angigakorwo hatika-ini Ngai akamuhatura wow to negera negetha turikiririe na baba itu bueno uranjethire na ndika no iragira barothi wa Thayo TV kana kwirwo rerirwo nĩroragira muno okay ona ngi Pastor Garuia ona Pastor Kefas that no reke mucere Pastor Kefas ndari haraihu na ndora ona nĩtũgũka muthenya ũmwe after this nĩnjũĩ no ũmoe ithe ndũĩ nginya thikũ cia deliverance no matware handa ndora kwa Pastor Kefas mateithĩke family yanyu ihoerwo nigetha ona niĩ ndĩame assist ũcio wanyu rĩ ti kũra ũrĩte nĩkwĩhitha anaweza rudi yes okuga atia tukirikia nyina ni no njugire tucokerie Ngai ngatho muno ona inyuĩ Ngai amũrathime muno nĩ tondũ ndakuhũrĩra thimũ ndwaiginoire na nĩ ndaiguire ona ndagĩkena muno nĩ tondũ ndahũrire ũkĩnjĩra reke ngũhũrĩre na respond yaku yarĩ njega na ngaigua yani ndirĩ na ciugo cia kũigana no njugire Ngai amũrathime na arĩa othe maikia kĩndũ ona arĩa megũthiĩ na mbere na gũikia Ngai amarathime na ũrĩa wothe wakundania tũmayo nake angĩbatara gũkundio
onake angĩgabatara maĩ onake akagĩa na wa kũmakundia. Nĩguo. Koguo Ngai wa muoyo mũrathime mũno na Ngai wa muoyo atũrie barũthi wa thayũ. Amen. Na ngigĩ wĩ kũu ũrĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũranyĩndorera, Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũrathima nĩ tondũ nĩ ũratũmire tũmenyane na barũthi wa thayũ kũringana na ũrĩa ndĩroĩ, tiguo ndĩmũmenyete thaa ici, nĩmenyete nĩ ma nĩekĩraga thayũ kũndũ gũtauma na thayũ, tondũ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atũma tũgĩe na thayũ ũrĩa tũtauma naguo. Ngai wa muoyo mũrathime. Wow, thank you so much. Baba itu atanarie na nĩnjokie ngatho on behalf ya andũ aya matũma na andũ megũthiĩ na mbere na gũtũma. Tũtinaigania mbeca ici no tũgũbatara mbeca ingĩ tondũ nĩ gũkĩaria na nũngari no ĩguo nĩ private, koguo nĩ tũgũbatara gũcokanĩria no thiĩ na mbere na gũtũma. By rũciũ nĩ tũkamũhe update ya harĩa tũgakorwo tũkinyĩtie na tũkĩmenyaga kana ningĩ kũrĩa nĩ megwĩtĩkĩra kuoya kanyamũ karĩa tuona. Mangĩgĩtĩkĩra nĩ wega makĩria, mangĩkĩrega rĩ tũgoka haha tũmũkaĩre nĩgetha tondũ nĩmoigĩte kũngĩethwo kĩndũ kĩneanwo rĩ no metĩkĩre. Makĩrega rĩ tũgoka haha tũmũkaĩre na Ngai akĩmũririkane ona inyuĩ family na amũhe thayũ. Nĩ njũĩ thayũ wĩ bata gũkĩra indo iria ingĩ ciothe, atĩ no wage mbia no wĩna thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Koguo Ngai witũ aromũhe thayũ. Na also handũ-inĩ ha producer wakwa mũndũ gwĩtwo CJ na nowe photographer witũ no akũndehete. May God bless you so much. O hamwe na arĩa othe ma contribute na arĩa megũthiĩ na mbere na gũ-contribute tondũ tũtirĩkĩtie we ũgũka wone video no thiĩ na mbere na gũikia namba ya thimũ nĩ twagwĩkĩrĩra hau, koguo no thiĩ na mbere na gũikia na nĩ njũĩ family ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩkenete mũkĩmarutĩra mwĩrĩ mocarĩ, mwĩrĩ wĩikarĩte mĩeri ĩna freezer-inĩ gũtirĩ kĩndũ kana ihĩtia brother yawe kĩte nĩgetha gũthwo nĩ ngari kana akue kana aigwo kwa ihinda rĩu rĩothe. No Ngai witũ no mwĩhokeku. Koguo thank you so much. Madado kĩaria nĩgetha tũkĩrĩkia na ũkĩaria kĩrathimo ũgĩcokeria ngatho andũ aya. Hoi. No baba warie ciugo. Nyambe njĩrie ciugo. Wa mbere niĩ ndakena mũno nĩ tondũ nginya gũkĩmenya barũthi wa thayũ tondũ nĩ kũigua njiguaga na no wega nĩ gũkĩmenya tondũ macindano ũraheio ũhoro wa karũgano kau gaku na ndĩrakĩigua anjĩra ndinaigua ũhoro ũcio tarĩ no wĩra ũhoro wa mũndũ ũigue hau hatirĩ. Niĩ anjĩra ũhoro waku nĩ ndĩronire ndĩigua ũhoro ũcio ona niĩ wanyingĩra na ndĩrona nĩ ma we wĩ mũndũ wa mwanya tondũ rĩngĩ kwĩ mũndũ ũngĩrwo rĩngĩ ũhoro ta ũcio aigino kana rĩngĩ arore one akorwo rĩngĩ athiaga na irathi. Kwa nĩ ndĩrakenire mũno nĩ ũhoro ũcio ona yeye ndĩrarĩ gũkũ ndĩraima gũkũ na nduma o tũgwetereire. Koguo Ngai akũrathime na gwĩkega mũno na ũthiĩ na mbere na ũtungata ũcio wĩ thĩinĩ waku tondũ no kĩheo kiumĩte kwĩ Ngai na ũguo ũrathiĩ na mbere gwĩka maũndũ macio ũthiaga gwĩka ti maũndũ ma tũhũ tondũ ta rĩu ũguo weka ngatho iria twacokio na twera Ngai no tũgũthiĩ na mbere tũkĩraga Ngai gũtingĩũrĩra oro ũguo Ngai no egũkũrathima tondũ ũndũ wĩkaga ũndũ ũcio umĩte na ngoro-inĩ yaku ĩ tondũ ti atĩ nĩ kũrĩho twakũrĩha atĩ he kĩndũ twakũhe gũtirĩ kĩndũ wangĩinie atĩ nĩ ũgũthiĩ mũhuko wĩ mũimbu ũgũthiĩ ũrĩa ũkire. Koguo ingiuga Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega na ũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo wĩkaga tondũ mũndũ ũteithagia mũthĩni nĩ Ngai ateithagia. Koguo Ngai akũrathime na maũndũ maku mothe mathiĩ magacĩrĩte na harĩa ũrĩthiaga ũkonaga ũgatongoragio nĩ ũtheri wa Ngai. Na ndũkanathiĩ handũ atĩ harĩa wathiĩ atĩ ũgathiĩ ũtũngane na ũndũ mũũru ũgatũngana na maũndũ mega na ũguo ũteithagia andũ nake Ngai athiĩ na mbere na gũkwambararia na nĩ ũgũthiĩ hanene tondũ ndinona barũthi ndona ngoro ya Ngai tondũ ti andũ aingĩ me ngoro ta ĩyo tondũ he mũndũ wĩna ũngĩteithia no ndangĩteithia tondũ ndarĩ na ngoro ĩyo no we nĩwona ti mbia wĩ nacio no nĩ ũrateithia na kĩheo kĩrohetwo nĩ Ngai. Koguo Ngai akũrathime na akwaramĩrie mĩhaka na arĩa othe mehutĩrĩria ũhoro wa gũteithĩrĩria mũrũ wa maitũ Ngai amarathime na meke wega na arĩa megũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria Ngai amarathime na matikona tarĩ o ũndũ oro ũguo Ngai nĩ kũmarathima na nĩ kũmaima thutha na maũndũ mao nao mathĩna marĩa menamo hangĩkorwo haimana mũndũ mũrwaru rĩngĩ nĩ igongona aruta Ngai angĩromũhonia. Hangĩkorwo haimana mũndũ ume na thĩna fulani Ngai angĩromũrũmĩrĩra amũthengerie thĩna ũcio na agomane na thĩna wake na amũrathime. Tũngĩgakinya tũhuki mũrũ wa maitũ no tũgakena nĩ tũgacokia ngatho. Ndĩrona no marathiĩ na mbere na gũtũma ndona Peris Ndiragu nĩ atũikĩire ciringi 500. Mwarĩ wa ithe witũ Catherine
na ndeci no Miss Kathina oga said we no kugete ne kwamete ne agira ne atuikire ciringi 11,400. Amen. Thank you so much. Thank you muno makiria Catherine. Odo mwana mudo gwetwo Paris, ona mudo gwetwo Sarah, magana Mary, 200 from Susan. Ngai witwa muririkane na muonekanire. Amen. Amutikana kwame. Nino nyenda tu ndimuhoere Ngai mutikana kwame. Gutire kindu kiruta gukwama thiini wa muturire. Tondu wakwama gutire mundu tamenya ano wakwama. Tariu ici andu othe mamenya mukwamite. Ngai ndakanareke ukinya hu ha automatic nginya mundu ucio guthuire muno amenye ni ukwamite. To ne akahunjia uhoro muru na ne aga question Ngai waku. No you know ndikani na ndazadega. Ngai aroguteithia ndukana kwame. Tondu hindi yo kwamite. Ohana muthenya ure wiguaga Royce akiuga wa uru Ngai ndakanareke okie hindi yo maundu mothe magagataga irio kaigua irurite koguo Ngai amurathime inyuĩ na mwike wega inyuothe mwerutira Ngai ndakanareke mukinya ha gukwama mutanakinya gukwama aga provide solution riu ngwiciria omwana werutire atuhoithie either baba kana aya ni pastor Onoja kioi. Ngwiciria kio maguta makwa maraigaro makiroraga omwena uyu. Ndirarigo muno nikirira ni maguta maracoko haha. Gitohoithie. Reke tuge yundu. Tondu ndi muiro wa ocio. Niguo. Nijui Ngai niekaga. Gatucokie ngatho. Amen. Hallelujah. Amen. Ithuĩ tu twagucokeria ngatho mahinda maya ma hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ ũrĩa Ngai ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa Mwathani ũhoro ũyũ twambĩrĩirie mũthamaki wa thayũ. Ngai nĩguo ũkogo waku Ngai kuonekana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ti kũrutanĩria gwitũ ithe witũ wa matu-inĩ atĩ gwatũma gũkinyanĩre mũthamaki wa thayũ. Twacokia ngatho tũrĩ mbere yaku Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ tũrĩ gĩikaro gĩkĩ kĩa mwarĩ wa maitũ Mwathani nĩ tondũ ũrĩa Ngai wĩkĩte mũthamaki wa thamaki. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa barũthi wa thayũ Ngai wa matu-inĩ ona ũmerake mũthamaki wa thamaki twamaneana moko-inĩ maku Ngai ũmwega kĩmarathime no mweke wega ithe witũ wa matu-inĩ. Ngai nĩ twakena mũno ona twarigwo nĩ tũngiuga mũthamaki wa thamaki nĩkĩo twaiga nĩ wega Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio Mwathani nĩ tondũ harĩa watũrũgia Ngai niguo kogo waku tuona mũthamaki wa thayũ. Kĩrathime barũthi wa thayũ Ngai athiĩ na mbere na gwĩkaga maũndũ ta macio mũthamaki ma gwĩka maũndũ ciĩko cia tha Ngai wa matu-inĩ. Reke Mwathani maũndũ marĩa mothe arĩkaga makagacagĩra Mwathani. Ndũkanamũtiganĩrie Ngai wa matu-inĩ onake akũhoya Ngai ũkamũigua Ngai wa matu-inĩ. Na warĩ othe Ngai mehutĩrĩria ndeto ĩno ya mũrũ wa maitũ Mwathani ũngĩrwo marathima ũngĩrwo mekega Mwathani maramĩrĩrie mĩhaka ya mũthamaki wa thamaki. Reke mathiĩ na mbere gwetha makona mũthamaki wa thayũ. Kũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ uma hatĩka-inĩ ya mũrimũ ona kana ya thĩna wothe Ngai mũhatũra nĩ ũndũ wa ũguo eka Ngai wa matu-inĩ. Ithuĩ no tũremwo nĩ gũcokia ngatho mũthamaki cia ũndũ ũngĩ Mwathani no tuge ũmarathime Ngai wa matu-inĩ ũguo meka Mwathani marathime mũthamaki wa thamaki. Ngai tũngĩkahurũkia mũrũ wa maitũ nĩ tũgũkena nĩ tũgũcokia ngatho mũthamaki wa thayũ. Reke tũngĩgathiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo Ngai magatũigua mũthamaki wa thamaki ũthiĩ ũgakorwo ũkinyĩte kuo Ngai wa matu-inĩ magatũigua ithe witũ wa matu-inĩ. Thiĩ na mbere na gũtũhingũrĩra mĩrango Mwathani ona harĩa hatiganĩrĩire Ngai wa matu-inĩ nĩ tũrerĩgĩrĩra nĩ ũgwĩka ũndũ mũthamaki mwega tondũ uga ndũrĩ hĩndĩ ũtiganagĩria andũ aku Mwathani. Nĩ tũrageretie Ngai na tũgakinya mũthia mũthamaki wa thayũ no nĩ wega tondũ ũkaga rĩrĩa andũ makinya mũthia andũ aku Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio Ngai. Nĩ hakinya ihinda rĩa cwĩno Mwathani gũtigana mũthamaki mwega. Ngai twahoya tũkiumaga ithe witũ wa matu-inĩ ũtũrane na ũmwe witũ mũthamaki wa thamaki nginya gĩikaro gĩake mũthamaki wa thayũ. Tũgĩkarũma na rĩngĩ mũthamaki wa thamaki nĩ tũgacokia ngatho na nĩ tũgakena mũthamaki wa thayũ. Ngai twahoya twatigana mĩĩrĩ tũtigatigane maroho mũthamaki wa thayũ. Ũguo nĩguo twakũhoya mũthamaki mwega. Twahoya gũtongoria nĩ roho waku mũtheru ithe witũ wa kĩgongona harĩa hothe tũgũkinyithia nyarĩrĩ citũ Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na mũthamaki wa thayũ. Barũthi wa thayũ akiumagara kũrĩa guothe kũgerera Ngai mũtongorie mũgie mbere mwena na mwena mũthamaki wa thayũ akinye thayũ mũthamaki wa thamaki. Tũgĩkona na rĩngĩ mũthamaki nĩ tũgacokia ngatho Mwathani. Reke ngwatanĩro ĩyo na wendo ũcio Mwathani itigakinye haha Mwathani. Ĩyo nĩ ndũgũ twatuma Mwathani tũtũranie tene na tene mũthamaki. Ũguo nĩguo twakũhoya Mwathani twetiganĩria moko-inĩ waku Ngai na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twetĩkia. Amen. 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 Na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya mũtheru coikari ciothe tene na tene. Amen. Wow, thank you so much. Koguo twaige twĩngiri 112 na ndĩrehoka mbaĩ rũciũ igakorwo ikinyĩte 150 na ona igathiĩ na mbere. No ithuĩ no twende thibitarĩ wĩtĩkĩre ona okorwo no 100 tũkaruta. Tũhoe mũno
mwitikire kuhoya nigetha metikire tondu ona twaneana ciothe ni twabatara ningi cia kuhaririria mathiko kuguma ngiona igana no tucokie ngatho muno makiria na ni nguhuria mheshimiwa Nongari tuonekana hari undu kungihota guthie na mbere. So thank you so much, mbarikiwa sana, ni twakena muno. Ngai witu aromburirikana inyuothe mwarutira. Asanteni sana. Amen. Hello.